na makirogota tuku nigetha moteka mwaki niguo na kiugo kia Ngai kiugaga nayo nyoka ni hari arumirwo ni nyoka ikiumbuthuka niguo mwaki ni cio ikiroma Paulo guoko tondu hindi ria twakia mwaki wa roho mutheru wa Ngai niguo ni kuri nyoka no nginya kumbuthuke maundu maria mehithite kuu nyoka ciaganga niguo nyoka ciothe sigerie kwiganithia niguo nao ni hote niguo njigua no ni maandiko ti kuigua akimilifalifa amilifalifire mwaki-ini niguo ikihia nginya andu aitura ria magetereire Paulo athire akiaga guthira magicenjia maritwa makimwita Ngai ngwira atiriri Saitani ni acenjetie niguo ga technology na nikio ndirigo guo niguo o muthera nyitana kiitu okamonithia kwa Ngai ni mutheni niguo kwa Ngai gutire indo kwa Ngai ni kwa andu akunyamara akamoya akamaingiria ciama-ini na kumanagia na hau ri magakienda gutonga ndakwira tariu ungiria mbegu ya kuhanda ri ungikahanda ki hatire ni wikare uguo na nikio gitumaga ithuĩ tutire kindu gia gututetera niguo tondu riria twaneana kwa Ngai ri na ndirenda kuuga uguo nigetha kiri no ni horo wa mari tuneanaga seed tugathii tukariga ikombe-ini ria Ngai hindi ria tukabatara cia kuhanda ringi ri tukagira ikombe-ini riu nigu claim na nikio Jesu aigaga atiriri igai muthithu wanyu iguru kuria utangirio ni memenyi eriga ati connect indo cianyu na matu-ini niguo yes kwerote murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire na ni ngwiraga ni ngwendete muno we mwiroreri wakwa we muthikiriria wakwa we unumagirira na ni nguragia na gitio muno ungikorwo uta subscribe platform-ini ino witikire go subscribe nigetha tugatwaranaga karibu sana na gikunyitia ugeni na itana githie muno actually mutheno wake ona ndacenjia no na ndagikira maitho na ndigakuhingia ona hanini na akimenya guku ni tuhuthagira utheri muingi muno considering dindaga haha ringi muthenya mugima no nginya ringi nani ngaigua ni ndirenda kindu kirahota gupunguza utheri ucio uguo ndugakigwe wahingo na uririkane ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ni endia a migunda na ni makoretwo matwaranite na ithui kana ni ngoretwo ndoranite nao o gwa kahinda na makanyonia kwihokeka kwao onawe mwiroreri magakuonia kwihokeka kwao uguo ni ngwiraga ukigura broti na Tayari ndukoragwo ugite ndukoragwo ukirisk ukoragwo wi handu haria hagiriire ugika undu uria wagiriire tondu ino ni kambuni ya kwihokeka kambuni utakaigwa ina scandal na mundu wothe na kindu giothe na okorwo ni title ciao cikoragwo ci available na cikoragwo ci ready uguo ndagutangathira broti ukamenya ciina title ni ndi ndagutangathira broti itari title undu ngigwiraga ni ati bei iria ngugwetagira haha ikoragwo including title deed taru broti iria ndina cio cia mwena wa Kabati ya Matu icio ndirakwenderia ciringi 135 cash na ngwiraga Kabati ni kuri Kabati iria ya Matu Kabati that is niguo tumitaga ithui giguku gitayari tondu ni ukuhituka Matu uthie kindu dakika 20 ukinye town-ini ya Matu kuni ndirakwenderia broti cia 50 by 100 ngakwenderia ciringi 135 wagura cash na gukutuga ni uheagwo mweke wa kuriha na kindu tutaga installment plan whereby ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 3 ririkana kundu kuria ni kundu gwakitwo muno kundu kwina indo ciothe kwina indo iria ciothe cibataranagia mundu akigura migunda na Kabati nguraga ni town-ini ne muno makiria ni town-ini ne share wone matura ni town-ini ne pio kundu rathi ugakora andu maikaraga ukariga guku andu mokireri uguo onawe ungithie wigire kanyamu na kou ni njui ndukerira oho ngakwira ndina broti ndina cio cie gukuruiru kana Kiambu County handu tutaga Mwalimu Farm na Mwalimu Farm ino ndakweria ni phase 1 riu aikorwo we wendaga gwaka handu ungiguthukaga Nairobi na ihenya ungiguthukaga Ruiru kana Thika kana Kiambu twina broti cia Mwalimu Farm na guku ni kundu gwakitwo already kundu gwakitwo muno micii miega ya guikara kuria turakwenderia ciringi 850 broti cia 50 by 100 wagura cash na wakigura na installment shoka ciringi 900 nawe ukerwo na hokerwo wigire ciringi deposit ya ciringi 300 kana kiria wina kio hihi
provided ni ukuhota kuriha na mĩeri 6. Mwe karibu sana guko kwa tayari ndina broti ingi juja iria ndirakwenderia ciringi 2.5 million Kenya shilling 2.5 million na ne gated she in a gated community. Ici nacio wakenda cirie ho no na wenda kuriha pole pole ciho ndina broti ingi cina nyuki kuria twitaga Edana ni ndakwendeirie broti cia Edana kundu ndatangathire haha andu magitharana taruru niru. Broti cia nyuki ndirakwenderia ciringi 180 ni broti cia 50 by 100 180 na we urenda kuriha na kindu tutaga installment shuka 210. Mwe karibu sana inyuothe na broti cio ndakugwetera ciena title deed na ni tuheanaga installment plan ukareha na mĩeri 6. Namba ya tayari ni 0715 99 9909 0715999909. Tunasemanga hapa kwa tayari tuko tayari na ofisi cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Muko karibu sana. Riu muthenya wa mothe ndina undu mwega muno ndakurehera na betikire riu nigetha tugithikiririe undu ria ndinaguo na ndina ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura na tondu ni ajerera muthenya wa umuthi na ningenaga muno ri arajerera ni maundu maria akoragwo agituruta maundu maria akoragwo akiaria na ni ndronire riu ni kuri andu maramenya uria Pastor Sam akoragwo akiaria nima ni kuri andu maratwarana na kirathi giki gitu kia maundu ma kiroho ndakirora nginya viewership area eho uguo no kona comments ukona fiu ni kuri andu mararumirira maundu maya na ni kuri andu maramagerera nginya thimu iria ndirahurirwo ni ndiraheo feedback njega muno na nie ngauga kiumurenda no kio ngumurehera uguo mureke ndemu introduce Pastor Sam atugeithie na nie ndakunyita ugeni Pastor Sam muthenya wa umuthi niguo ithika muno ndagithika muno ni ndakunyita ugeni microphone ndio kana ikaria wega kana ninge thonga na guku nyendaga maundu maria uraria hagi ati he ono umwe ukurira thi niguo nyendaga mothe makaiguo karibu sana ndungata ya Ngai asante sana niguo na ndi mukeni muno amen nigukaga rita ringi niguo kwariria andu a Ngai niguo ni karibu sana asante sana ni wega ukimageithie to ni njui no andu aku na ni makumisite niguo nawe ni umamisite coke to thina mbere niguo ndamugeithia muno eroreri aitu twendete kuria guothe muri karibu sana na tafarira-ini ino ya gutauko ni maundu ma kiroho niguo koguo ni ndamunyita ugeni o toguo nani ndanyita ugeni karibuni sana asante sana thank you muno na ni ndagikena muno ni gucererwo niwe niguo no na tutanagiuka ha ni ngugite kuria kigongona-ini na ndakiona uria Ngai ekite maundu mega no ni tukwaria maundu macio haria thutha-ini na ngagikena muno ni uguo uraruta wira wa Ngai kuria kigongona-ini no getikira guka guku tukorwo tukihunjiria andu aya niguo na nie no njuge Ngai akuhe favor na akuhe gwitikirika na breakthrough amen ukorwo kiigwika bururi mugima nigetha nginya andu aria maiginoaga maundu maya twaragia ri magie na ugi tondu ni ugi matari no tahuku na ni ndikwenda ati ni ngwenda magathoma na riao asa tondu mundu guthoma na riake ati na ati ukoretwo ni maundu thome na riaku ni gathabari na ni kaweru mundu aingiraga niguo na kaweru kau ri kaweru kau tiga guthaka nako niguo huye karito pio ugeragia kuhoyo kona gutiri undu urekika uguo ni kaba kumaigua hindi no turamaria tha ici bara icio tukorwo tukiaria horo wacio ri cirwe riu nigetha we ati ukorwo ati we wi safe ni umenyaga wi safe na riu ni wacemania na mundu thia gym wete chuma uguo na ringi ni ekaga tugudi uguo mundu ucio ona agithie na guku bara koza imwana ono wona uri nyitite kairitu kayo uguo ndimenyaga safe niguo ndingi tondu niramenya ni turainite no ungigithie ati utaturainite ona kwira ini utageraga ona nikaguthie ukore kairitu gaku ndikaguthwo uguo imwana iria ingi no ndungiaria tondu niramenya nduri sawa niguo ona kiroho noguo ikaraga uturainite tha ciothe ugithiaga mazoezi na mazoezi ni mahoya guthikiriria kiugo ta giki ukamenya ati we ona uru ungiikio we uko sawa niguo we karibu sana Pastor Sam asante sana niguo ndakena muno niguo ona Ngai akurathime onawe amen onawe ri wi sawa niguo wi safe ona ndi haha kwi maroho niguo matagi wakereni ni nguite hinya wa Ngai amen ona mundu raturorera haha mundu wothe muhonoku niguo thiini wake kwina mwaki wa Ngai niguo na he hindi mundu etagwo Paulo hindi ria kwari na kihiukani thiini wa tumo 28 okay kiugo kia Ngai kiugaga we mwenye yathiaga merita
Okay. Na waumira kundu kuria ri thutha wa kugera mbara-ini iria ciothe kihuhukanio-ini ri agitungura itura riria aumireire ri kwari na heho na makirogota tuku nigetha moteka mwaki niguo na kiugo kia Ngai kiugaga nayo nyoka ni haria rumirwo ni nyoka ikiumbuthuka niguo mwaki-ini ucio ikiroma Paulo guoko tondu hindi ria gikinya haha niguo tondu kindu kia mbere ni nguite mwaki wa kere ni nguite hinya wa Ngai. Amen. Ona mundu uratwirorera haha mundu wothe muhonoku niguo thiini wake kwina mwaki wa Ngai niguo na he hindi mundu etagwo Paulo hindi ria kwari na kihuhukanio thiini wa tumwo 28 kiugo kia Ngai kiugaga we mwenyewe yathiaga Merita na waumira kundu kuria ri thutha wa kugera mbara-ini iria ciothe kihuhukanio-ini ri agitungura itura riria aumireire ri kwari na heho na makirogota tuku nigetha moteka mwaki niguo na kiugo kia Ngai kiugaga nayo nyoka ni haria rumirwo ni nyoka ikiumbuthuka niguo mwaki-ini ucio ikiroma Paulo guoko tondu hindi ria twakia mwaki wa roho mutheru wa Ngai niguo ni kuri nyoka no nginya kumbuthuke maundu maria mehithite kuu nyoka ciaganga niguo nyoka ciothe cigerie kwiganithia niguo nao ni hote niguo njiguaga no ni maandiko ti kuigua akimiriba amiribaribeire mwaki-ini niguo ikihia nginya andu a itura ria magietereire Paulo athire akiaga guthira magicenjia maritwa makimwita Ngai tondu hindi ria twaririe kiugo giki haha niguo Simon ni kuri maroho marahukaga ona ni marahukite makanjira ndigacoke kwaria kiugo giki urakenjire we ni urakorirwo ni ngoma we mwenyewe ngoma mwenyewe aranjita aranjira maundu maya akiritie andu ingi maundu maya ndige namo agikiritie andu ingi na hunjia no marahunjia aranjiria hunjia akiritie hunjia ingi muno riu tinie ategukiria ona ni no ngukira ndarenda hunjie ndarenda maundu arenda hunjie tu no maundu maya ma kiroho ri maya ma majini maya ma mithaiga maya mothe matari ma Ngai ri ndige namo hunjie tu arafu andu magucoka merwo no maundu maya riu matirenda maundu macio tondu kahinda-ini karia turatura Simon ri twi kahinda kandu marenda kuhunjirio maundu maria marenda niguo no matirenda kuigua uria Ngai arenda na ni kwenda gukwira ha tugithie na mbere he undu Ngai akoretwo andutite niguo ati Ngai ni aracokia gutu gwa kanitha niguo tondu kanitha ndiri na gatu ndiri na gutu Ngai ni ekuhe kanitha mugambo munene muno na nito kanitha ikoretwo igereire mbara nyingi muno tondu shaitani arenda gutigirira kanitha ni yaga mugambo na nduronire tondu nikio ndonire ngiona Ngai arahura ndungata ingi cina hinya muingi muno undu irahonia nginya ironda na ciama ni ikuringika na njira nene muno ni ndirenda kumenya uria kurathi na mbere ni ati Ngai no ararekereria ribaibo yake thiini wa bururi witu wa Kenya kana ni kwaganu kana ni guthie atia kana ni kanitha hurwo kana ni andu mokirire kiugo kia Ngai ni ararahura andu mena hinya muingi muno andu mariaragia tunua twaho turikoragwo tuhana mwaki mariaragia mwaki ni tondu kau niko kahinda karia turi oguo na Saitani Simon arahukite na njira nene oguo oguo niguo Ngai na arahukite na njira nene muno nigetha arahure andu ake niguo wiharirie niguo wiharirie kahinda-ini kau ciama ikuringika muno mau kanitha-ini ciama ikuringika muno Simon andu mekuhonio muno andu megukurwo muno niguo andu aguruki mekuhonio muno ni tondu Ngai ni arekereirie ni kurekereria undu ucio nigetha kanitha icokie mugambo wayo tondu kanitha ndiri na mugambo niguo koguo ni ciama ni ikuringika muno riu ri maundu maya ni ndiraria niguo na no nguthie na mbere na kwaria ndugutiga ona ki ndugukirio Simon ni Ngai ona ndingekirio niguo ko ndakiragirio ri ingekiririo gwitu ko ndakiragirio ri niguo ingekiririo mathina maria mothe ngereire mwathani ahitukirie weru-ini wa muthemba uyu wothe niguo nigetha thome naguo ngoka ndeithie Simon niguo ngoka ndeithie mundu ungi nigetha muturo wake ukurwo koguo ndirakirio na ndire here ndigukira niguo kiria kingengirie no mwene uria wekirire undu uyu thiini wakwa tondu tinie ndiyititio u niguo ni gwitwo njitetwo ni mwene wira uyu na ningenaga muno Simon tuikaraga thiini wa thi ya maroho na ndirariganwo turaria uhoro wa roho wa thata Saitani ni roho na angiko kwi mundu uri wona Saitani okie njire ati agikumirira uguo agikumirira agikora ni njitagwo Saitani Ngai ni roho angiko kwi mundu wona Ngai okie njire ni kuri no andu na mahena ni kuri mundu uga ni turaragia na Ngai uguo
uguo turaria nawe kiugo Musa ni maranagiria na Ngai uthio gwa thio no kwi hindi imwe nekio njuga ndukanarugame na Biblia nafasi imwe hindi kiugo kia Ngai kiaragia wega gikaiga atiriri nake Musa makionana na Ngai uthio kwa uthio na hindi Ngai erire Musa atiriri Musa ndungenyo no ture tondu hingo yo ri Musa endaga kuona Ngai nake Ngai akira Musa we Musa ndungenyo no ture na kiugo kia Ngai kiuga atiriri hau wega Saimo nake Musa akiona Ngai na thutha niguo na kuona Ngai na thutha ni atia amonirie back maundu maria ekite na nikio twe mabuku maya matano niguo tondu Ngai ni maya ma Musa ti mugongo amonirie thutha wake okiambiriria thindi ari uria yari ni njua ni kugaruka garurukire ugo kimunia mugongo asa Musa ndaga gutongoria Ngai nake Ngai akira Musa atiriri Musa ungindongorie no ukuire reke ngutongoria ri nie akimuonia back na nikio twe ibuku ria kiambiriria ria Genesis okiambiriria ri na yothe ndi uria ri yari riandikagwo no kumacio mandikagwo ni Musa eko uguo ni Ngai wa muoni ni Ngai wa muonirie mugongo ona thutha riu ti mugongo na guku ngongo amuonirie maundu maria ekite ona ni ndi Ngai ndirutete kuonaga Ngai na thutha ona muonoreri witu wirute kuonaga Ngai na thutha ona Ngai na thutha ni ukugia na mwihoko taru Saimori ni wega muno kuonaga Ngai uria wakurutire kwa nyunya ndarwa gwito ne njoro one njoro ni na ikuru na ku njoro riu oguo kete gutwarite ri niguo kou nikuo kuona Ngai tondu ngimwona mbere Simon okuire we ndungitongoria Ngai very true ithuĩ tũtongoragio nĩ Ngai rĩu ni nani nĩ nyendete Ngai ũyũ mũno niguo na thiaga ndĩmuonete thutha wake nĩ aniturĩinĩte na kũrĩa thutha-inĩ wake na nĩgetha ũmũthĩ ũguo rĩ njokia njĩre andũ nĩ kũrĩ maroho na tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya maroho na nĩ tugaga haha kwĩ roho wa Ngai kwĩ roho wa Saitani kwĩ roho wa mũndũ na ũndũ wothe weka mwĩroreri witũ ũhingũragĩra maroho ũndũ wothe weka nĩ roho ũhingũragĩra mwega kana mũru wĩ mwega kana wĩ mũru na ta rĩu ithuĩ rĩ roho mũtheru wa Ngai rĩ na twahonoka kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ twaheirwo roho mũtheru wa Ngai rĩ nĩguo ithuĩ roho ũcio tu ũgĩtũmaga tũmene maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu very true tondu kwĩ hĩndĩ Saimo twekaga maũndũ marĩa marĩ moru mũno maũndũ ma waganu maũndũ matangĩgocithia Ngai tondu hingo ĩyo rĩ roho ũrĩa watũthamakagĩra rĩ nĩ roho wa Saitani rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie atĩrĩrĩ ũthata na tũrore atĩrĩrĩ njĩra iria ũrĩa ũngĩhota gũkiria ũthata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩguo ũthata nĩ kĩ Saimo uthata niki niguo uthata ni guikara weru-ini gwa kahinda kanene muno niguo ugatura weru-ini umagirwo undu wothe ureka gutiri undu wina breakthrough undu wothe ureka gutiri undu wina breakthrough umeirwo wakere uthata ni roho wa cumbi roho wa cumbi roho wa cumbi ni takuga atiri ndungihanda kindu cumbi-ini gikure yani undu wothe wikaga ri niguo gutiri undu utheremaga niguo na uthata ni urehagwo ni maundu maya tugire haha andu aria othe manathii kwa rogi niguo andu aria othe manathii kwa Illuminati acio andu aria othe manathathaia Ngai andu aria manathinja niguo thiini wa miturire yao ri ni gubuatagwo ni uthata andu aria othe manathinja andu aria manaita thakame oro uguo manathinja mburi cio uguo na ciana ngorio andu aria marutaga magongona ta macio tondu tugaga atiriri kiugo kia Ngai kiugaga angikorwo igongona ritikurutwo ni undu wa Kristo nirutagirwo ngoma na mugikora igaga ngoma iturikaga ni guthinjirwo niguo no mothi uguo kiria kiihurĩtio thata thĩinĩ wa family-inĩ citũ nĩ maũndũ maya tũrathiĩ kwĩnyitithania namo na Saimo nĩ ndaririe haha gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩrabatarania thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku tiga thakame ya Kristo na rĩrĩa waita thakame ĩngĩ ũrongoreirie ũndũ weheragia thakame ya Kristo ũgekĩra thakame ya ng'ondu na mundu wothe uratwirorera haha Ngai angienda nyama ndangikuhoya we anginyita mbogo nare niguo Ngai angienda nyama ndangitinda na kaburi kau gaku kamwe niguo Ngai anginyita wa mbui mĩcore ena thwariga koguo ndũrĩ ũndũ ũngĩka na kaburi kau gaku niguo na rĩrĩa ithuĩ tweheria Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ maroho mangĩ tũheaga kanya na ũmũthĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha na nĩ ndaririe haha nĩ maroho mahingũrĩire njĩra ũthata ũkĩingĩra
na nĩ kũrĩ andũ rĩu marauga ona matiratambũra Jesu mekuo matitambũraga rĩu marutaga magongona macio ũguo nĩ mĩrango mahingũrire Simon tareke ngwĩre hĩndĩ ciothe waruta magongona ona wonaga maũndũ maku ta magĩra mũno tondũ ngoma rĩ nĩ wacihenereria nĩ ciahorera nĩ ciathaka nĩ wacithĩnjĩra nĩ ciahũna nĩ ciatũrĩka nĩ ciakoma hĩndĩ ĩrĩa ngoma iria Simon ikarahũka cigathiĩ na mũndũ kana ikue kĩndũ waga gũcithĩnjĩra rĩngĩ nĩguo no ũmũthĩ ũguo andũ aingĩ nĩ arĩa makoretwo meingĩrĩtie maũndũ-inĩ maya tondũ gwa Saitani akuonagia maũndũ nĩ raithi mũno Simon na mũrori witũ kwa Ngai gũtirĩ shortcut gũtirĩ nĩguo okorwo nĩ ũthingu okorwo nĩ Jesu no wagĩra shortcut ingĩ icio nĩ cia ngoma na nĩkĩo nginya anabii a maheni kĩndũ kĩa mbere meraga andũ thĩnja wathĩnja rĩ kumanagia na hau rĩ nĩ wathondeka kĩgongona tondũ ona kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ tũgĩe na kĩgongona kĩa Ngai rĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ wakuire thakame hĩndĩ o ciothe yaitĩka nĩ kĩgongona gĩthondekagwo haha na angĩkorwo mũndũ wa ithe witũ mũrũ ithuĩ tũrangĩndorera no acereirwo gwaku kĩro mũthĩnje kumanagia na kũu nĩ kũingĩrirwo thata wa maũndũ no thiĩ ũcũthĩrĩrie wega na ũhũthĩre maitho ma Ngai ũrore rĩngĩ nĩ thata wa kĩhiko rĩngĩ nĩ thata wa gĩthomo rĩngĩ nĩ thata wa ciana tondũ ũndũ wothe wĩkaga ũgucagĩrĩria maroho nĩguo Simon nĩ tũigire haha wega tau no tũine haha gũkai andũ a Mwathani amwara ũrengoro wĩigua gĩthioma wĩire mborũ Simon iguire roho nĩ ikũrũka roho nĩ wathioma tondũ ũndũ ũcio wekarĩ nĩ roho wagucia nĩguo na Simon ũmũthĩ ũguo rĩ andũ aingĩ meingĩrithanĩtie na maroho ta rĩu rĩ nĩ twaririe haha nĩguo Simon no wamũkĩre roho wakwa niĩ ũguo nĩguo ta rĩu mũndũ ta Saũlũ rĩ agĩthirie agĩkora anabii magĩthioma nĩguo we mwenyewe rĩ akĩambĩrĩria gũthioma na ndarĩ mũnabii nĩkĩ gĩatũma thiome nĩ tondũ nĩ connect na anabii amũkĩra kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wao very true na Simon gũtirĩ hĩndĩ tũgaikara thĩ ĩtarĩ na maroho nĩguo tondũ ona mĩĩrĩ ĩno tũkamĩtiga gũkũ thĩ nĩguo tũgathiĩ twĩ roho ũguo ona ũranjĩra ingĩina rwĩmbo wĩkũ he roho ũrĩa ndagucia wĩ kĩroho gĩa kũingĩra nĩguo ona ũngĩina nyĩmbo ici cia waganu nĩguo ici cia tondũ ta rĩu cia andũ agima metaga cia andũ agima no ndikĩrĩ mwana na ndicinaga nĩguo nĩ cia waganu nĩ cia waganu he nyĩmbo ndĩrona ciĩho cirainwo mũno cia Ũgĩkũyũ andũ rĩu maũndũ macio makĩingĩrĩirwo ũkona andũ acio ũrĩa marĩ na nyĩmbo icio rĩ mũndũ ũcio ndarĩ wika nĩ kĩroho kĩa mũingĩra nĩguo ona kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ mũndũ wetagwo Saũlũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa roho mũũru wa mũingĩra rĩ mũndũ wetagwo David ethaga kĩnanda agoka akamũinĩra ngoma ciake ikahorera na andũ arĩa marakĩrigwo nĩkĩ Pastor Sam araria ũguo anjĩra araire mbara ya kĩrĩa ndaire ũmũthĩ kuma thaa kenda kuma thaa kenda na nuthu ũguo ndaire mbara nditũ mũno nĩguo tondũ nĩ igũkĩte kũgeria nĩ ndũndũ gĩtarĩrio majini nĩ magũkorete nĩ megũkĩte ndaigua magĩkinyanga kaka ndaigua marũga nyũmba ya ciana ciakwa na niĩ ndarahũka ndamera rĩu nĩ inyuĩ tũraroa na inyuĩ ndagĩka ici gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩanyu na gũtirĩ kĩndũ gĩtanĩtio na inyuĩ gũkũ kĩgongona kĩrĩa kĩeragia gũkũ nĩ kĩgongona kĩa mũrũ wa Ngai na angĩkorwo mwena kĩndũ kĩanyu mwarie no mũtige gũikara hau nĩguo nĩ ciguaga Simon maroho nĩ maiguaga very true na nĩkĩo ndĩrenda twarĩrie mũndũ ha ũrĩa ũngĩkiria maroho marĩa matũraga makũhinyagĩrĩria nĩ atĩ ũngĩka nĩgetha ũhote kũmakiria kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe wĩkũrane niĩ ndĩ na hinya wakerĩ nguĩte mwaki wa Ngai wakerĩ ndĩ na Jesu tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wakwa na rĩrĩa ndakĩaria ona majini mau makĩrĩ guoya mũno ona arogi makĩrĩ guoya korwo me ũrũme andũ meguoya biũ mangĩũkaga tũkĩmonaga ũguo nĩguo mataimaga tũkome nĩgetha matũhinyĩrĩrie tareke ngũhe gakarũgano o kanini he handũ hana ndathiaga itakũgweta
na nie ndä very sensitive in terms of kiroho riu he mutumia ndageithagio guo ndamugeithio guo ngaigua ni twaregana ngwiciria nake akaigua na nä inaga riu hindi ingi ri riu ni ndiamwitigagira actually ndamuona ni ndamenyaga we ndambagia ihoya ngari twara riu ri he muthenya mwe twacemanire nake ngimura ino ni kwihithire ngiona ni hitho guo githie ndakienda gucemania nani ndakienda guoya okuite mwaki okuite hinya wa Ngai niguo nie Simon ndanacemania na mundu gwitu akiurura na hingo mutumia wakwa ri ena nda agacoka gathie koya mathugumo mau haria gicagithie guti andu athugumagwo na hunyunjure andu meteithagia ma mutumia wakwa mundu uyu ni uyu murogi akoya na ni ngo mutumia wakwa arwarite nena nda witikie ngoma ni mundu muhenanie muno niguo riu ri mutumia wakwa aranjira tumite thibitari reke ngome na guku barabara ngamura tiga gukoma ni tuthi ndigwa kindu kirahika family yakwa iranjira kinyanga mucie andu re mekumwona mutumia wakwa komete na kugubarari ni mekuga atia ngamura biyo merie tu reke tukinye mucie niguo woi githe Ngai renda nyone maundu okay nguthie kuingira gate ni ya gwitu hau ri uria mutumia aina utuko kana muthenya okire muthenya aina akiu ruriku nie kanjoi maitho macenjetie makahana blue Ngai tondu kiu ni spirit ni kiroho Simon gukire nginya andu agithemengo inyue mugago inyue mugago tire maroho ri kuo gutire andu agita kai ungikiugo go kai korereirwo kwe mekuo nikikiu ona gukire mundu ungiokire one tuburi twaku akwire tu kai tuburi toingi hai nona tukinina wiki oi turahura munduru ku niguo ona irigo okay kairigo rere ciara inene rikahoha akiehera rere karuruka ona mwana we kwira mwana waku kaene muthaka akambia kuma ithemithu ona atakuwa ona njuire aku kanetha kai yambiririe gutuikanga niki kiu riu wa mukora kiina ri uguthie atia ndamukora kiina ndukumwanirira nduthikiririe moke guyohoro areka oguo na kunyunjure riu areka oguo riu andu ci murutithagio wira muri muno ni ngoma na ngikorwo ni uranjigua wi hau wa mitugo iyo cenjie muru ithe witu more wa ithe witu niguo ni ugatigira ciana ciaku ruo ruingi muno ni ukamatigira mbara ni uguthahia tiri waku ni ukorogithia ruciaro rwaku akiina na goko thutha ngira mutumia wakwa ngira Ngai mwathani hura mundu uria no tumumu niguo muhure mundu othe wahitukaga ngamura ora iyo ria andu mekaga ai barabara gwitu tondu gwitu ni barabara gwitu ngugutwara gwitu ikino ingi riu ngonie riu ni ndona gatari coco witu no igone nderaga coco witu atire mutumia uyu kuceragira gwaku kiroko ma tondu niwe watukagiria kiroko ma uyu ti mundu mwega niguo tondu hindi ndarotete akinjira ndimutuire mahato no ni kiroto-ini ati ndarota akinjira ndimutuire mahato maya makuhata nyumba angiambia kumwira na mutira njira ndimutuire ri ni muti uria witagwo mutundu okay ngimwira atiriri mahato uyu muti ndungiuma mahato akinjira we nduira tu ati ngithie gutua mahato ri ngiuma thi ri ndakorire aiga ciringi 100 riigireirwo ciringi iguru riu ni kiroto-ini ndokira ndoya mbeca iria ri ngiambiriria kuguruka aya riu ni kiroto nie Simon ni njui mundu uria agurukaga tondu ndanaguruka thiini wa thi ya kiroto-ini ndanaguruka na ndonire ni toria tuinaga one ima uria twona twathiraga uria mundu athiurukaga mutwe niguo na imagine ngiukira hingo yo ri riu real ndakorire kanyoni ku nyumba utuku Ngai oguo riu ngorotaga kiroto kiu ri ndakorire gagithiuruka mutwe-ini riu biu korotaga na mutumia ucio ndacoka riu ndagurumuka ri ndakorire ni kanyoni biu riu ri ngimenya mutumia ucio ti mwega niguo na Ngai amekire cio ngire coco witu mutumia ucio ti mwega niguo mutumia ucio riu ndamacokire kumunyita gwitu ageka maundu macio ndamwona andu tondu ni maihura gwitu ri akiura ora ri agithie kundu kwari na mahoya ngimutengeria ngimwira uma
njira nikio gwikaga kwandu uguo niguo mwikaga kwandu rira matari kuo nikio gwikaga ndiramwitigira akinjira kwendia mugunda tucire atendia mugunda wow wake tondu ena mugunda munene ngo ne okana tumakondo ona ni ngai agoka kanengere ciana ciakwa agoka na tumarigo agoka akahe ciana ati uguo ndaretigira arendia mugunda akwendia muci okorwo ni goti-ini thie anjiraga ni ri tokwendia mugunda ni undu waku na tondu ndiramutumire andu amuhiriga na ngithii kwa headmeni niguo thie njiro nikie gwikaga gwakwa nikie kwega mathugumo agiandikaga namo nyumba guku thingo-ini akiomomoraga nyumba agacoka ageteithia eteithĩtie hau rĩu kĩrĩa mundu mukuru rĩu na nĩ mũrogi rĩu ndenda kuga atĩrĩ maikwa njugaga nĩ ũrogi mũru rĩu ndenda kuga atĩ maũndũ maya rĩ Saimo tũtiratiga kũmaria nĩguo na tũgũtiga kũmaria rĩrĩa andũ othe marĩ ohoro tondũ ona Kristo we mwenyewe nĩ amaririe na mũndũ wothe ugaga gũtirĩ maroho ũcio nĩ mũfarisai na mũsadukai nĩguo tondu maroho mekuo ona araika niki ni roho araika niki Saimo araika no agikumirire akiri roho uka haroka mundu ni roho na nikio gatumire tereke njire mundu ha uraturorera na nikio ngai atangianinire saitani tondu roho ndukuaga okay tondu saitani ni roho niguo koguo ngai ndangĩahotire kunina saitani tondu already saitani ari roho na roho ndukuaga niguo maroho ni kumaingata tumaingataga niguo ona inyuĩ andũ ũrĩa mũkomaga ngoma mũtikamũkome ngoma mũkĩmeraga atĩ ndamũthaitha mũthiĩ irima-inĩ gĩtarĩ gĩturi nĩndamũraga nĩndamũtemenga na rũhiũ ndamũita nĩndamũikarĩra itingĩkua aca mau nĩ maroho ona irima rĩtarĩ gĩturi nĩ njiguaga he pastor gũthiĩ gũkũma ngoma akera roho nĩ ndagwathĩrĩria irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi atĩ roho ũcio ũkĩmwĩra nĩ rĩhinge rĩu nĩ hinge ithuĩ tũigaga maroho rungu rwa makinya maitũ nĩguo kana tũkamahũndũra nĩguo ni kũrĩa maumĩte nĩguo tau hĩndĩ tũraririkania mũtumia wakwa hĩndĩ twaigire kana gaitũ niĩ Saimo njiarĩirwo na ngarerwo kũndũ kwĩ maũndũ maya hana Musa nĩ njũĩ ruo nĩguo rwa andũ a Isiraeli gũkorwo me ngombo nĩ njũĩ ruo rwa andũ arĩa mahinyagĩrĩrio nĩ maroho nĩ njũĩ ruo rwa andũ arĩa Saimo saitani nĩ acenjetie tekinoronjĩ nĩguo rĩu tekinoronjĩ ya tene mũndũ ararogagwo akagũrũka nĩguo rĩu mũndũ ararogwo akanyuaga njohi agatũra njohi-inĩ nĩguo ona he hĩndĩ ndapostire kaũndũ kau kĩrĩa Facebook nĩguo siku hizi wanakuroga ukipata pesa unakunywa pombe na wanawake nĩguo saitani o ũrĩa tekinoronjĩ ĩroka ĩgĩũkaga rĩ nĩguo noguo nake saitani aracenjia tekinoronjĩ na tekinoronjĩ nĩyo ukarogwo ndũgethamba ndũkaruta wĩra gũgũteithie moko maku Saimo ndĩrakĩaria maũndũ niĩ hĩtũkĩire nĩguo ndĩraria maũndũ bamĩrĩ itũ ĩgereire nĩguo ndĩraria maũndũ ndũĩte na motuko wa mũthenya wa ũmũthĩ saitani akĩgeria kũngiria nĩguo ngũcigua na kũigũrũ ona mũtumia nĩ wakũnjũkagĩria ndokĩra ndaciĩra mũtirĩ na kĩhoto gĩa gũkinyanga tĩri-inĩ ũyũ mũtirĩ na kĩhoto gĩa gũkinyanga ona ibati rĩmwe nĩguo koguo tirĩ kĩndũ kĩanyu na rĩu ndamwatha kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai mũcoke kũrĩa mumĩte na mũthiĩ muge nĩ mwaremwo na kĩrĩa gĩgũtũmĩte mũgũtũmĩtwo mũke mwĩke mũgeke na kũu nĩguo tondũ ndĩna hinya wa gwĩka ũguo Saimo ithiĩ gũtirĩ andũ matũmaga njũkĩ nĩguo nĩkĩ kĩu nĩ hinya ũrĩkũ mahũthagĩra Paulo oigire atĩrĩrĩ nĩ nyendaga kũmenya Kristo na to kũmenya hinya ũrĩa watũmire kauma kũrĩa kuo nĩ tondũ nĩ kũrĩ hinya ũngĩ mũhithe nĩguo kinya to wa kũhonoka ũrĩa warutire Kristo akiuma gĩkuũ-inĩ kĩmũriũkia ũgĩthengia ihiga na atũraga muoyo hinya ũcio na mũndũ ũrĩa ũraigua ũguo rĩ nĩ Paulo na Paulo andĩkĩte mabuku maingĩ mũno na Saimo niĩ ndiĩkaga maũndũ marĩa marĩ Biblia-inĩ tu kiugo kĩa Ngai kiugĩte
nä må geka maå ndå manene gå kä ra maya koguo to nginya njä ke maå ndå marä a me bibilia-inä angä korwo ngwä ka mega njagä rä irwo nä gwä ka manene angä korwo Jesu ingatire ngoma igana niä njagä rwo nä kå ingata ngoma 1000 tondå ndä tofauti nä tå geka manene nyita nä tå geka manene rä u ndä renda kuga atä rä rä kä rä a gä atå ma njå ke njarie å guo å må thä ndeire mbara ndä cirå ä te ndä ciåraga no ndä cigä te rungu rwa makinya makwa ndä cirie gå kå nä gwakwa no goka tä kå hahå ra nä irageretie Simon nä ndaririkana ngä kå ra Saturday we ngä nigä rä ciageretie kå njå ragä ra taåni nä ndaririkana rä rä a ndaregire gå ka gå kå twarä tå cemanie nawe twarä tå cemanie nĩguo tondå irageria na nä kä ndå matiendaga kwaria maå ndå maya tondå caitani nä arakaraga må no ona hunjia rä u arä a må ranjä ndorera ä rai Ngai må he roho å yå nä getha tå hote gå teithia andå aitå toko mahunjä ria kiugo gä kä mahunjä irio må no no kiugo gä inä gä kä rä matirä maramenya åma tondå o matikå menya kiugo nä kiugo kä hote gå gå cenjia no gå korwo na kiugo na waria kiugo må no kiugo kä u rä gä tirä mä tå rä re andå kä racenjia gä tiragå cenjia we mwenyewe tondå kiugo kä a Ngai kä gu nä gå korwo kä na muoyo na caitani arehaga gä kuo koguo hä ndä ä rä a caitani arehe gä kuo kiugo gä kä nä kä o muoyo gä karehe muoyo hä ndä ä rä a caitani arehe gä kuo thä inä wa bamä gä iko gä athira hingo ä yo tå karehe muoyo hä ndä ä rä a caitani arehe o thata thä inä wa mä tå rä re itå na ithuä hingo ä yo tå karehe muoyo nä tondå ithuä twä muoyo amen twä muoyo nĩguo na tå raria å horo o thata na andå aingä o må thä caimo na nä ngwenda kå mwä rorera haha na nä njugaga haha angä korwo nä wathire kwago angä korwo nä wetirie na bia maheni na må gä thä nja wä na thata na thä na waku wambirie hau tondå nä å rutä irwo magongona mangä nä warutä rwo magongona mangä nä watuä ka må binga Kristo na nä kä o ndä raigire haha Caimo o mothe twä na andå maihå rä te kanitha-inä nä abinga Kristo o mothe twä na andå maihå rä te kanitha-inä maraiga nä ahonoku no thä inä wao mä tugo yao nä ya ndå rä rä nĩguo ndĩratwarana na Kristo na ndä raigire haha no nginya å korwo na kä heo gä a gå kå rana maroho nĩguo no nginya o discern no nginya o taå kwo ona ndoka haha kå hunjia tiga kwamba gwä tä kä ra Pastor Samuel o guo amba å menye atä rä rä nä roho rä kå å raria thä inä wa Pastor Sam nĩguo werwo nä mwarä wa ithe witå må ro ithe witå mwathani agocwo mwathani nä aingä nä å rä kå å cio å ragocithio werwo nä mwarä wa ithe witå nä tå thiä kanitha amba ä rorie nä rä kå na ndirenda kuga å guo nä å ndå wakä twä matukå ma kå rigä rä ria nä tå rä na matukå ma å ru nä kå rä na matukå caitani areganithia no nginya na ithuä twarahå ke na nä getha tå regane nake Simoni nä ndå ä te mbara nyingä må no okå he ruo ngoragwo na ruo nä kuona å thamaki wa nduma å kä hinyä rä ria å thamaki witå ta njä ra ma ona ni nä njiguaga å ru må no må no Saimo kä rä a kä ratå ma anake aitå mathiä tareke ngwä re na ngwä re mwä roreri witå haha na må thikä rä ria wa Pastor Sam ngwä re atä rä rä caitani nä acenjetie ga tekinoronjä na nä kä o ndä raiga å guo o må thä ranyita anake aitå o kamonithia kwa Ngai nä må thä ni kwa Ngai gå tirä indo kwa Ngai nä kwa andå a kå nyamara akamoya akamaingä ria ciama-inä na kumanagia na hau rä magakienda gå tonga ndakwä ra tondå monete Ngai må thä ni na nä ngwenda kuga å na njokere haha na njihå rä two nä roho må theru wa Ngai Saimo å ndå wothe wä kaga kwa Ngai nä roho å gucagä rä ria inyuä må heanaga indo cianyu nä roho wa gå tonga nä roho wa gå therema nä roho wa kwaga gå gateithio wa kwaga gå gateithio eni Saimo nä ndaigire haha na nä ngå cokera haha må ithiramu ambaga gå kombithia Ngai nä getha hote gå therema ithuä andå a Ngai
ona Saitani aratwarĩria thaa ici ti wega kwĩnyitithania na Ngai nigetha twage bata wa kĩhonoko nigetha tũthĩne twage kũheana kwa Ngai nigetha tũthĩne tũnyarare Ngai witũ tumweherere tũthiĩ kũrĩa kũratonganio na nĩkĩo ndĩiga Saitani okĩte na tekinoronjĩ ingĩ njerũ tiria twarĩ ngoma iria ciarwaga na cũcũ witũ ticio o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga matukũ ma kũrigĩrĩria nĩguo oguo noguo nake ngoma aroka na tekinoronjĩ ingĩ njerũ ciarwaga na cũcũ asa ici nĩ ingĩ nĩ icenjetie ici tiria ciaumire mamirio ici nĩ igũkũhe na mũthũ icio ikũrage nĩguo ici tiria ciatũmire guka makue marĩa hũtu ici tiria ciatũmire guka witũ akue mũhũtu nĩguo asa nĩ icenjetie na thiĩ no nginya tũngĩtĩkĩra gũcenjia na tũke rebu-inĩ ĩyo nĩgetha tũteithie mĩtũrĩre andũ aingĩ Simon nĩgetha tũteithie ciana citũ nĩ makaga mũno Simon nĩ makaga mũno Simon Ngai atũrehire gũkũ thĩ na gĩtũmi very true na gĩtũmi gĩaku tikio gĩtũmi gĩakwa nĩma na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩtũmi gĩake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩtũmi gĩake nĩma na Saitani kĩrĩa arwaga nakĩo Simon ngĩona Saitani akĩrehe ũthata nĩ kũrĩ na kĩndũ ũrahingĩrĩria nĩ gĩtũmi kĩu na gĩtũmi tarora wĩke research nĩguo nĩgetha mũndũ wĩtagwo Sara akorwo ethatarĩ Samuel ũrĩa Isaac gĩkeno nĩkĩo gĩaciaragwo nĩguo nĩgetha Manoa akorwo ethatarĩ Samson njamba ya hinyarĩ nĩyo yaciaragwo nĩguo Saitani ndarwaga na kĩndũ aramenya gĩtikamũhũra nĩguo na nĩngwenda gũkwĩra haha nĩ kũrĩ andũ mendetwo nĩ Ngai na nĩ kũrĩ andũ mendete Ngai nĩguo na andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai nĩ mahĩtũkagĩra mbara nditũ mũno nĩ mahĩtũkagĩra ruo nĩ mahĩtũkagĩra moritũ maingĩ mũno nĩ tondũ Saitani nake mwena ũrĩa ũngĩ nĩ amenyaga ũguo ageragia kũmagũithia ageragia kũmanina matikanakinyanĩrie gĩtũmi kĩao na niĩ nĩ ngenaga mũno Saitani after kũhĩtũkĩria mbara-inĩ ĩyo gĩkeno gĩakwa nĩ hote kuona andũ maumĩte njĩra-inĩ ya njohi hote kuona andũ marogetwo tondũ gũkĩrĩ na ũrogi na nĩ tũkwaria nĩguo mahonetio hote kuona agũrũki andũ mathomire Simon ndakwĩrire twathire degree mwanake waheagwo degree na kumanagia na hau mũndũ agĩũka agĩkĩra mbahaca-inĩ ihuti ithangũ rĩa mũtĩ nĩguo na agĩkĩra 50 mwanake rĩrĩa athire gũtumũra mbahaca akĩgũrũka niĩ ndirenda kũguoyohia andũ no na inyuĩ andũ arĩa mwĩkaga ũhiki Simon no nginya ũhoere ũhiki waku mũno tondũ ti andũ othe megũka nginya ũhiki-inĩ ũcio mena roho mwega nĩguo ti andũ othe megũka ona worĩtie ingĩ ũkĩmaregaga na hau nĩho Saitani nĩ ahotaga kũnyita andũ aingĩ mũno nĩguo Simon rĩ nĩ twaririe mũno na tũtirĩ tũraingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai no wega tondũ ciugo icio na tũraria rĩ nĩ cia bata mũno mũno makĩria hatirĩ ũndũ twarĩtie mũru nĩguo nĩguo rĩu niĩ njũkaga kũhingũra andũ maitho nĩguo na nĩkĩo ndĩraiga mũrũ itũ witũ angĩkorwo waneka maũndũ maya wanathiĩ kwago angĩkorwo wanathĩnja angĩkorwo wanathiĩ kuonavia maheni ũgetio mbũri na ũgetio ng'ombe tiga gũtira ũgĩetha ũthata waku waumire kũ nĩguo tiga gũtira ũkĩũria nĩkĩ ũtatheremaga thĩna waku wambĩrĩirie hau tondũ nĩwenyitithanirie na maroho macio nĩguo na kumanagia na hau rĩu ũthata ũcio ũkĩgĩa nawe ũngĩthoma thĩinĩ wa Macaka 5 mũgwanja thomera ĩyo Macaka 5:7 ĩkuga atĩrĩrĩ maitho maitũ nĩ mehirie na rĩu matirĩ ho na ithuĩ tũraherithio handũ hao ngombo nĩ ciao itwathaga ngombo nĩcio itwathaga na gũtirĩ mũndũ wa gũtũteithũra kuma moko-inĩ macio tuonaga irio na ũndũ wa gũtwarĩra mĩoyo itũ tiga haha Simon kĩrĩa gĩtũraga gĩtũgiaga nĩguo na mũroreri witũ haha nĩ past citũ aiga nĩ maitho maitũ mehirie na rĩu matirĩ ho nĩguo na rĩu ithuĩ tũtũraga twathagwo nĩ ngombo kana tũtũraga twĩ ngombo na gũtirĩ mũndũ
wa guturuta ukombo-ini ucio niguo tondu past cito na ningwenda kwira mundu haha Saimo oguo ugaga ati ni wahonokire niguo tau ne tukuga ati riu ni wahonokire tondu wi muhonoku ri gera barabara gatagati ndukuguthwo ni ngari tondu wi muhonoku ri ndukunyitwo ni murimu uyu munene ni uthio wagane no thio wethe mundu wina murwaru wambe umuhoye ati uthio wethe mundu murwaru ati tondu ni wetete wambe umutakase ati wambe umutakase no mwitiririe maguta uhonokio ti urimu na wetikio ri ti urimu Saimo nitakuga atiriri ati njetikie ni ngoroga haria hingite maitho ati ndikogwa irima kana uthi weikie rui-ini ndungikua we te kana thi ndeikie rui-ini ndingikua ai ni mangai na nie ndi wa ngai ndamarugamia tondu uhonokio ti urimu na kiria gitugiaga umuthi u mwiroreri witu na muthikiriria wakwa ni past cito maundu maria mekitwo tene maundu maria twekirwe tene na nindaigire haha ngai ni ohagira mehia no mbeu ya wehia no nginya umigethe okay gutiri wehia ngai atangiohera niguo no kiria giacirwo ni wehia ucio no nginya ugethe na nikio nginya mundu wetagwo David hindi ria akomire na mutumia wa Huria ona aregete kurigire ndikurira ringi niguo mwana riria akuire na niguo arire tondu amenyire mwana ucio ni wehia niguo ni kuri ciana cia wehia turabatara turage thiini wa miturire itu ni turi ni tariri reke ndige kukunenehia horo ucio muno niki no oma niguo uyu Saimo kiria gitugiaga ri ni past cito niguo ukombo muingi ni tariri oguo tariu turaigire ha gutire kundu njohi nyugo ta mauti Kenya niguo na njohi orimu no ungira wona niki ni othatore kozi wa njohi tondu ciana cia mauti Kenya twabatithirio na njohi twarongoreirio njohi na kumanagia na hau ngoyo ri twathagwo ni ukombo wa njohi niguo na gutire na mundu ungihota gutukura na nikio njukite haha nigetha ngutigithukanie na uthato ucio njukite haha nigetha ngutigithukanie na ukombo ucio ukombo ucio raigua wi thiini waguo ukombo ucio wakwaga gutherema niguo ukombo ucio wakwaga kuhika niguo Saimo wenda kujira andu aya othe mena mathina matithomaga kiugo kia Ngai ni mathomaga ona ni mahoyaga wenda kujira matihoyaga ni mahoyaga kinya kwihinga wenda kujira matihingaga ni na guthi kanitha muno tene muno Sunday niki thina niki tondu no nginya ona ndagitari ngiguthondeka murimu ri ni agikuheaga mitaratara niguo na ni ngwenda kwaria haha na Saimo turaigire hande turutanaga Biblia niguo reke turumagirire mitaratara ya Biblia tondu ni kuri mitaratara yayo niguo thiini wa kombo-ini uyu ri no nginya kugie mundu na Saimo wewe derifara wa kwanyu niguo tareke ngwire andu aria Ngai aciarite na gitumire gia gugakura family-ini kwao ri ni mageragira bara nditu muno ni mageragira thina na ruo tarora wone mundu ta Joseph niguo no agerire ruo na andu aria barere ramba kugerera ri ni a brother ciao o aria gateithia o aria kahe irio nio maramuoya makamuikia irima tondu niki tondu niwe mukuri wa family yao na ndiraria na andu maragerera moritu tha ici ndiraria na andu maragerera thina ndiraria na andu maragerera ruo ndoka gukwira we niwe dawa ya kwanyu amen na nikio Ngai arakuhaririria uguo tondu ni ugakura andu niguo we Saimo nigetha Jesu okia tukure niguo okirio tukure kuma kuri mehia atukurie kuma kuri mehia ona akiaciarirwo ta mundu nigetha amenye mathina ma mundu nigetha agoka gukura mundu riu ndenda kuga atiriri angikorwo kwenyu ni kuri uthata ringi no Ngai no akugerie thiini wa uthato-ini ucio nigetha mwathani ri agoka gugukura niguo agatuma ukure andu ingi kuma uthata-ini ucio Saimo ni guthomera tu niguo kana utige guthomera reke ndithomere na ndingwiciria ndi turikaga tukandika haria nigetha andu makanyita haha niguo Arawi 19:31 iriga atiriri mutikanatuirie maundu kuri maundu maria mutikanatuirie maundu kuri andu aria mari maroho makuragura kana arogi nigukorwo ni magakumugwatia thahu uyu ni Ngai urera Israeli uguo mutikananyitithanie na arogi niguo na munyitithanie na andu aria maraguraga nigukorwo roho ucio ri ni makamugwatia wa arogi ri ni ugakorwo thiini wanyu niguo
roho ucio wakũragũra rĩ nĩ ũgakorwo thĩinĩ wanyu Simon rĩ nĩ ngũthoma haha tu Mathayo 12 45 ĩraiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa roho mũũru waingatwo rĩ wauma kũrĩ mũndũ rĩ ũthiaga werũ-inĩ ũgathiĩ ũgaikara kuo no ũngĩikara mũno rĩ nĩ ũkaga kũrora kana nyũmba ĩyo ĩraumire rĩ ĩwaci nĩgetha ũgoka ũkaingĩra na waingĩra rĩ ũkoragwo wĩ mũũru gũkĩra mbere tondũ roho nĩ magĩranaga ndũgũka wĩ wika na waingatwo kũ ti waingatwo kuma kũrĩ mũndũ tondũ no ũkorwo wĩ mwega tondũ tũigire haha mũndũ nĩ roho Simon andũ aingĩ magwaga kĩbaba tũigire haha makoragwo mapossessetwo nĩ demons na mũndũ ũcio angĩhonoka na hoerwo na ekwo deliverance roho ũcio nĩ umaga thĩinĩ waku no angĩhingũra kamũrango ka mehia roho ũcio rĩ ũkaga ũkaingĩra angĩkoragwaga maita merĩ akagwa mana ona andũ arĩa manyuaga njohi tondũ ndananyua njugaga niĩ nĩ ndanagwa roho ũcio ũngĩingatwo ũhingũre kamwanya ũthiĩ ũcoke nĩguo wĩkoraga gwa Sang'a wĩkoraga gwa Sang'a wĩkoraga kwa Butha nĩguo wĩkoraga kwa njohi iria ciothe irarĩa mũndũ tondũ nĩ roho na andũ aingĩ mũno ũmũthĩ Simon maratwĩrorera nĩguo kĩrĩa kĩramagia nĩ roho Simon nĩ ũrĩ weka maũndũ marĩa ũtekũbangĩte ũgakora niĩ ndirabangĩte gwĩka ũũ niĩ ndigũbangĩte gwĩka ũũ ũgakora nĩ moreka tiwe hingũre ũre control nĩ roho na nĩkĩo itunda rĩa mbere rĩa roho mũtheru wa Ngai itunda nĩ rĩa kwĩmenyerera nĩ rĩa gwĩkania nĩguo Atũmwo 23:8 Atũmwo 23:8 raiga atĩrĩrĩ Asadukai moigaga gũtirĩ ũriũkio na gũtirĩ araika kana maroho ona Farisai rĩ nĩ metĩkĩtie maũndũ mothe maya Asadukai rĩ maigaga gũtirĩ ũriũkio nĩguo na makaiga atĩrĩ na Farisai gũtirĩ maroho koguo mũndũ wothe ũtetĩkĩtie roho ti wa mwena ũyũ witũ nĩ wa mũregani nĩ wa mũfarisai nĩ mũsadukai tondũ nĩ kũrĩ roho na tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya maroho na nĩ kũrĩ maroho mahinyagĩrĩria andũ nĩguo Simon gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũtonga nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũthiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gĩconoko nĩguo gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũra akombaga kĩrĩa gĩtũhinyagĩrĩria nĩ maroho nĩ kũrĩ maroho mabuataga andũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere 12:10 na ici nĩcio iheo iria roho mũtheru wa Ngai aheanire nake ũngĩ akaheo hinya wa kũringa ciama ũngĩ akĩheo ũrathi na ũngĩ akĩheo gũkũũrana maroho nĩguo tondũ okorwo gwĩ kĩndũ tũrabatarania mahinda-inĩ maya mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũkũũrana maroho ti kwĩra andũ matigathiĩ kanitha nĩguo aca nĩ gũkũũrana maroho tondũ ona no ũkorwo gwĩ gũkũ maroho moru matirĩ kanitha-inĩ tu maroho moru rĩ maingagĩra thĩinĩ wa andũ koguo no ngĩdiscern ũkorwo na kĩheo gĩkĩ gĩa gũkũũrana maroho nĩ ũkũhota kũmenya atĩrĩ roho ũyũ rĩ ti roho mũtheru wa Ngai roho ũyũ nĩ roho ũrĩkũ ũyũ nĩ roho wa thata ũyũ nĩ roho wa irumi ũyũ nĩ roho wa mathirĩ tondũ Saitani kĩrĩa arehire nĩ kawaida hau kĩenda kaiga atĩrĩrĩ na ũngĩ akĩheo kwaria na thiomi mĩthemba ningĩ ũngĩ akĩheo ũhoti wa gũtaũra thiomi icio gũtaũra nginya guo no kĩheo nĩ kĩheo na nĩ tũrĩũka kwaria haha maũndũ maya tondũ okũhe kĩndũ Simon gĩcama nĩguo nĩ ũhoro wa Jesũ nĩ ũhoro wa Ngai tondũ indo ici ciothe rĩ twĩnacio na nĩkĩo ũkoraga kingdom ĩno ĩngĩ ya Saitani ĩgĩtũhinyĩrĩria tondũ andũ a Ngai nĩ twaremirwo nĩ kwĩmenya andũ a Ngai tũtiũrĩirio twagĩrĩirwo nĩ cooperate nĩ tũrĩ na iheo cia gũtũteithĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ roho wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii rĩu niĩ no ndũme roho wakwa Mombatha no ndũme roho wakwa Mũrang'a no ndũme roho wakwa
kondo kuria kungi Niguo. ni tondu nie njagiriru ni cooperate na roho na andu a muthemba uyu ungi maoperataga na roho no tondu ni uragwathikira ni uranjathikira niguo tondu roho wakwa wina hinya no kira gitumaga wone tutihota gwi control na tugie itunda ria mbere ri ni self control niguo tauti kuri itangiona ndina maitho itangiona kaire tukegaga kihituka ni ngukona no tondu ndina itunda ria roho mutheru wa Ngai ndingi ni ngota kwirigiriria na kiugo na muthungu igire atiriri niguo ndungihota kugiririria kanyoni kuhitukira iguru ria mutwe waku no ugiriririe kanyoni gukumba mutwe niguo ndungihota kugiririria kanyoni kugera haha no ukagirie kumba niguo taruri kuga twahonekire ri tikuga te twathamire thiini wa thi no no turionaga andu mekirite nguo nguhi very true no turionaga andu makinyua no turionaga andu magika maundu maria mawaganu no meciria macio ri tutikareke make mwako thiini wa miturire-ini itu very true twina hinya na kiugo kia ngikiuga twina hinya wa kunyita meciria mothe matari ma Ngai tumanyite migwate niguo na kumera reciria riu tiriega niguo reciria riu tiriega riu ri saimo kiria kigiete andu ingio niguo ni tondu mundu ni onaga thina kwa mchawi ni tondu mundu ni onaga thina thiuge menye thiuge atuirie niguo rehe mburi na saimo to ndikure kuga uguo Ngai etuteithie na rikorwo Jesu no ahunjio na njira iria njega na rikorwo andu a Ngai no mahingũrĩrwo maitho no rikorwo andu a Ngai no mone bara iria turwaga Efeso 6 Paulo iga ithio tutirwaga bara ya mwiri turwaga no thamaki wa nduma na maroho ma rĩera-inĩ oko Korintho ekaiga ithio matharaito maitu ti matharaito ma gũkũ thĩ ni matharaita maria ma maroho niguo na saimo ndenda kwariria andu tiga gukira na undu ucio niguo wenda hinya na wathani reke thomera tu fasi ino imwe tu iriku Luka 7 Luka 7 imwe Luka 7 imwe ikauga atiri nake Jesu arikia kwaria maundu macio mothe andu makimuiguaga agitonya Kaperinaumu ni hau no kuu ni kwari na ndungata ya munene wa thigari igana iria mumiathi endete muno nayo yari ndwaru hakuhi gukua nake munene ucio wa thigari igana aigua uhoro wa Jesu agituma athuri a Ayahudi kuri we makamurie oke ahonie ndungata yake nao makinya kuri Jesu makimuthaitha magwatĩirie muno makimwira atiri mundu uyu ni agirirwo gwikwo uguo niwe tondu ni endete ruriri rwitu na ni twakĩire thunagogi ni undu ucio Jesu tathi 11 niguo ni thunagogi akite tathi 11 niguo hindi ihinda inini riathira Jesu agithie itura rietagwo Naini na arutwo ake na andu gikundi kinene magithie nake na riria akuhiriirie kihingo gia itura riu mundu wa mumwe na riria akuhiriirie itura riu mundu wakuite ni arutagwo kuo na ari mwana wa mumwe mundu wakuite arutagwo itura-ini riu na ari wa mumwe na ari mwana wa mumwe nake nyina ari mutumia wa ndigwa nao andu aingi a itura riu mari hamwe nake riria mwathani onire mutumia ucio akimuiguira tha akimwira atiri tiga kurira agicoka agithie akihutia ithanduku nao aria mari kuite makirugama agicoka akiuga atiri mwanake ndakwira atiri ukira mundu ucio wakuite agiukira akiambiriria kwaria na Jesu akimunegerana kuri nyina tigira hau niguo kuringana ni nani na research ira njikite ri no ni haha ti Biblia Jesu ikaraga
kwa muciĩ kwa Jesu kwarĩ Kaperinaumu niguo na akohe kũndũ Jesu endete nĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na hau twaria rĩ tona atĩrĩrĩ nĩ roho ũyũ wa ũthata Jesu aingĩra itũũra rĩa Naini rĩ acemania niguo na mwana niguo wakuĩte arĩ wa mũmwe niguo na andũ aya rĩ mathiaga kũmũthika na kiugo kiuga atĩrĩrĩ nyina rĩ nake arĩ wa ndigwa tondũ Caimo kwĩ maũndũ na maroho ma mũthemba ũyũ mokaga kũhinyĩrĩria andũ mokaga kũraga irathimo cia andũ na ndĩraria na andũ ũmũthĩ ũguo mena biacara ya mũmwe niguo na biacara ĩno rĩ Saitani arenda kũmĩraga niguo mena biacara ya mũmwe mena kĩhiko kĩa mũmwe mena kambuni ya mũmwe matirĩ ũndũ ũngĩ niguo no kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu aingĩrire Naini rĩ agĩcemania na andũ aya makuĩte ithandũkũ mathiĩte gũthika mwana wa mũmwe Jesu akĩringwo nĩ tha niguo akĩhutia ithandũkũ rĩu akiuga atĩrĩrĩ rũgama niguo na ũguo nĩguo ndoka gũtangatha ndirenda kũmenya nĩkĩ kĩu Saitani arenda kũraga thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku rĩngĩ nĩ kĩhiko mwana wa ithe witũ nĩ kĩhiko kĩa mũmwe niguo rĩngĩ nĩ wĩra ndũrĩ wĩra ũngĩ ndoka gũtangatha o ta ũrĩa Kristo aringirwo nĩ tha ndatangatha tha cia Ngai ikũgwĩre na tondũ twĩna hinya na wathani ndoka gũtangatha kĩhiko kĩu gĩtigũthira ndoka gũtangatha wĩra ũcio ndũgũthira ndoka gũtangatha mũtũũrĩre waku ndũgũthira ona inyuĩ mũranjĩ ndorera na mwĩna ciana cia mũmwe nĩrarega nĩ warathimĩrwo na mwana no Saitani rĩu amuoete akamũtwara njohi-inĩ ndoka kũrũgamia kĩu kĩmũkuĩte tondũ ekĩrĩtwo nginya ithandũkũ Jesu kĩrĩa ahutire nĩ ithandũkũ na ndĩrarĩria andũ mĩtũũrĩre yaho Caimo ithandũkũ-inĩ andũ mena kĩeha andũ mena maithori rĩu Saitani amaroretie kũmũthika ndoka gũtangatha ndũgũthikwo kĩugo gĩgũkuĩte ndagwatha kĩrũgame ũthata ũcio mwarĩ wa ithe witũ ũtũũraga ũgũkuĩte rĩu ndagwatha ũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩconoko kĩu gĩtũũraga gĩgũkuĩte ndoka gũgwatha rĩu kĩrũgame gĩtigũgũkua rĩngĩ mwarĩ wa ithe witũ ndũkũrĩra rĩngĩ ndũkũrĩra nĩ tondũ wa kĩhiko ndũkũrĩra nĩ tondũ wa ciana ndũkũrĩra nĩ tondũ nĩ wateirwo na kuma ndagĩka ĩno Jesu ahotire gũkũũra tondũ we nĩ muoyo agĩtangatha muoyo agĩkũũra rĩu akĩnderiva mũndũ gũthiaga gũthikwo akĩrehe muoyo na tondũ nĩ tũkuĩte hinya na wathani ndatangatha kĩrĩa gĩkũharĩirie gũthikwo nĩ thũ ndatangatha rĩu ũkĩamũkĩre kĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrĩa gĩothe ũkuonete nĩ mama nĩ kĩũrage ndoka gũtangatha rĩu ũkĩamũkĩre rita rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu toka kũnderiva kĩrĩa gĩothe Saitani aroragĩte kĩrĩa okorwo nĩ biacara either nginya nĩ ciana ciaku itũũraga njohi-inĩ either nĩ mũthuri waku nĩ oragirwo rĩu etũũraga njohi-inĩ nacio ciana ningĩ cianyitire o gacĩra karĩa gaithe ndoka gũtangatha njohi ĩyo ndĩkũũraga ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatangatha ũriũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen maũndũ mau maroriũka twamarathĩra torĩa nĩ Ezekieli warathĩire mahĩndĩ momũ ona ithuĩ rĩu niĩ rĩ marokĩra na mũrurumo ti marokĩra nĩ mokĩra na mũrurumo tondũ nguĩte muoyo nĩguo ithuĩ ũkĩmonekera gĩakuĩte no Kristo ingĩra rĩ gũtirĩ hĩndĩ Kristo angĩikarire no nginya kĩndũ kĩmwe kĩngĩeherire gĩkuũ kana Kristo ehere na tondũ Kristo ndangĩeherire gĩkuũ nĩkĩo kĩeherire na ndĩraria na andũ mena ũthata ũcio iyo nĩyo njĩra ya kũmenya ya kũhota kuma thĩinĩ wa ũthata nĩ kwaria kiugo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire no ũtũme ũriũkie tondũ mũndũ mũnene ũrĩa wa thunagogi rĩ mũnene ũrĩa wa Jesi rĩ kĩrĩa gĩatũmire mũruti wake wa wĩra rĩ akariũka rĩ nĩ tondũ nĩ ekĩte ũrĩa kwagĩrĩire arĩ na kĩhoto gĩa kũriũkio nĩ tondũ mamũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩkĩra ũndũ nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ aitũ na to kũmũrambũia nĩ atwakĩire thunagogi nĩ ekĩte ũndũ mwega ũngĩatũmire ngombo kana mũruti wake wa wĩra ariũkio na angĩkorwo irathimo icio nĩ ciakinyĩrĩire mũruti wa wĩra rĩ ciana citũ nĩ andũ aitũ koguo ũndũ wothe wĩkaga mwega
otomaga okahonora andũ ingĩ kana okahonokia andũ ingĩ nĩguo kumanagia na mibango ya thu. Amen. Koguo undu wothe wikaga mwega mũrũ wa ithe witũ undu wothe wikaga mũru ũgucagĩrĩria thu undu wothe wikaga mwega ũraihagĩrĩria thu nĩguo. Wow, thank you muno Pastor Sam nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũngenagia mũno tondũ na thutha wa kũruta andũ maũndũ megiĩ kĩroho ndwaga ũndũ wa gũtũmĩrĩria naguo na kiugo kĩu onani nĩ kĩanyumĩrĩria mũno nĩguo tondũ reke njuge thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa tũratũra gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama auge rĩu niĩ ndĩ Pastor Sam ndirĩ mathĩna ngoragwo namo maũndũ makwa mothe rĩu nĩ mega ndĩna ngari na ndĩna kanitha na ndĩna nyũmba na ndĩna family o mũndũ nĩ arĩ kaũndũ gake kau karabatara kũigua kiugo kĩu atĩ nĩ gakũriũka rĩu na nĩ kariũka nĩ ũndũ wa Jesu nĩ ũndũ wa muoyo na ũnjĩrire kiugo gĩkĩ nĩ kĩo muoyo gĩkĩ nĩ kĩo muoyo ona hingo twakĩaria ũguo rĩ nĩguo Simon kwĩ maũndũ mambĩrĩria kũriũka nĩguo kwĩ hingo irakuĩte kwĩ family irathirĩte ta imagine mũndũ mũtumia marĩ na andũ na andũ matiamũteithagia nĩguo no rĩrĩa Kristo aingĩrire 9 ũteithio wa mũtumia ũkĩonekana na tondũ rĩu Kristo hau ũrĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩ matu-inĩ nĩguo nakuo gũkũ thĩ rĩ nĩkuo akinyithĩtie makinya ta magũrũ ma Jesu me nyũmba-inĩ ĩyo yaku thĩinĩ magũrũ ma Jesu mekũigua ciana icio ciaku inyuaga njohi magũrũ ma Jesu mekũigua ku kwĩna kĩeha kĩrĩa ũrabatara no kũmwarĩria nĩguo. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ndĩkiena haha nĩguo harĩa ũitagĩrĩria maguta maku nĩguo harĩa ũitaga maguta maku okay he mũtumia warĩ mũmaraya nĩguo na nĩ athinikanĩtio mũno no mũtumia ũyũ tondũ ndarĩ na hinya wa gwĩta Simon ndarĩ wa kũrehe Jesu gwake Simon rĩ agĩta Jesu amwĩta gwake rĩ mũtumia ũcio akĩrora akĩona aca Jesu ekũrĩa gwa Simon kĩrĩa ngwĩka niĩ ngũikũrũka gũthiĩ gwa Simon tondũ ndingĩhota kũmwĩta gwakwa oke na tondũ nĩetĩtwo nĩ Simon rĩu nĩkuo ngũthiĩ mũtumia ũrĩa aingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ya Simon aingĩra kuo rĩ agĩkora Jesu ti mũthambie magũrũ agĩkora nginya ti mũkice nĩguo ti mũhagi ta imagine mũtumia akĩhe Jesu hagi ũrĩa mũmaraya agĩcoka akĩoya njuĩrĩ ciake akĩmũhura nacio guo agĩcoka akĩmũkiss Simon akĩrora akĩũria atĩrĩrĩ ĩka mũrũ wa Ngai gataramenya ũyũ nũ nĩkĩ gĩgũtũma akicwo no Simon onacio ciarĩ ona wĩiru nĩcio naga nĩ mũhiki mũthaka nĩkĩ gĩatũma hagwo nĩkĩ gĩatũma aitĩrĩrio maguta marĩa nĩ mateithia thĩinĩ nĩkĩ gĩatũma aitĩrĩrio nĩguo. Jesu akĩra Simon atĩrĩrĩ Simon kuma hĩndĩ ĩrĩa njũkire gũkũ gwaku ndũrĩ ũramumunya nĩguo kuma rĩrĩa njũkire gũkũ gwaku nyũmba ndũnathambia magũrũ nĩguo kuma rĩrĩa njũkire gũkũ gwaku ona ndũrĩ ũranjĩka kaũndũ no mũtumia ũyũ aiga gĩtĩo gĩake thĩ oya maguta make ma goro anjitĩrĩria na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi Simon andũ a mũthemba ũyũ ũngĩ na ũthamaki ũngĩ matarĩ honoku nĩguo nĩ moĩ bario ya Jesu no ithuĩ andũ arĩa tũhonokete tũtimenyaga bario ya Jesu tũtiũĩ kuoya indo citũ tũkanyitĩrĩra nĩguo Jesu nĩguo tondũ tũtiũĩ hinya wake na nĩ njugire haha ũngĩmenya bario ya Jesu nĩguo ũmenye hinya wa Jesu indo ciaku nĩguo itingĩkorwo cinene gũkĩra Jesu na nĩkĩo andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai aithĩramu na andũ acio nĩ moĩ indo ciao ti cia bata gũkĩra mwathani nĩguo. Koguo ona ithuĩ andũ arĩa tũrĩ ahonoku rekei tũige Jesu witũ mbere gũkĩra indo citũ rekei tũhe Jesu tũmũthambie magũrũ rekei tũmũhe indo citũ cia goro tondũ nake nĩ wa goro na nĩwe ũtũhete cia goro. Amen. Ngai amũrathime. Na nĩwe ũtũhete cia goro na ndarĩ kĩndũ atarĩ na nĩ makaga mũno tondũ nĩ nyonaga we Ngai no athiĩ akũhe na point ĩyo nĩ weka wega mũno nĩ kũmĩdeliver Ngai no akũhe ona mirioni no ũigue ruo mũno kũmũhe 100,000 rĩmwe ona ti 100
ona ngiri 20 na nĩ Ngai wa kũhe oro ũguo tũhwatũ o ũrĩa ũngĩcigira na nĩ mĩgerere nĩ mĩingĩ ona no akũhutia kũgũrũ ũguo oigue wathiĩ werũ kũgũrũ nĩ kũrabatara milioni 1 na nĩkĩo njugire video tũrekondire nawe twĩ kũrĩa kanitha nĩ ngwĩkĩrĩra andũ aya Ngai akũrathima akũhe kĩndũ ona nĩ kũrĩ hihi andũ mageragia kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 makaremwo kũringana hihi na wĩra ũrĩa araruta nona na niĩ ona ndimatuagĩra tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 ona nĩ Ngai ũhotithagia mũndũ kũruta ona Saimo ngũtue hau na mĩario hanini gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ njĩra mũndũ to nginya ũrute nĩguo no anyita no kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo gethaga nĩguo kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo gethaga tondũ tithe nĩ seed nĩguo na Ngai no tũheaga seed wĩra ũcio rĩ nĩ mbegũ Ngai akũheire nĩguo na kĩrĩa gĩacirwo nĩ mbegũ ĩyo rĩ nĩ matunda nĩguo ona Adamu rĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ akĩhetwo mbegũ nĩguo wow ahetwo mbegũ nĩ Ngai nĩtĩyo yarĩ kũu matunda mau arĩage no nĩ arĩmirwo nĩ kũhe Ngai itunda rĩake ndakae kũrĩa o rĩu tu na maya mangĩ mothe nĩ ahetwo no itunda rĩake kwĩra mũndũ wa thima Ngai mũtĩ ũrĩa rĩtwo ndakanarĩtu iteithio no mũndũ ta ma ta rĩu rĩ nĩ tũrĩka kwaria haha nĩ caitani nĩ caitani ta rĩu ũngĩrĩa mbegũ ya kũhanda rĩ ũngĩkahanda kĩ hatirĩ nĩ wĩikare ũguo na nĩkĩo gĩtũmaga ithuĩ tũtirĩ kĩndũ gĩa gũtũtetera nĩguo tondũ rĩrĩa twaneana kwa Ngai rĩ na ndirenda kuuga ũguo nĩgetha kĩrĩ no nĩ ũhoro wa marĩ tũneanaga seed tũgathiĩ tũkariga ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũkabatara cia kũhanda rĩngĩ rĩ tũkagĩra ikũmbĩ-inĩ rĩu nĩ gũclaim na nĩkĩo Jesũ oigaga atĩrĩrĩ igai mũthithũ wanyu igũrũ kũrĩa ũtangĩrĩo nĩ memenyi eriga atĩ connect indo cianyu na matu-inĩ nĩguo no kĩrĩa gĩtũmaga tũthĩne Saimo tũtirĩ connection nĩguo tũkoragwo nayo tondũ ũtangĩgĩthiĩ kũgĩra milioni bengi na ndũigĩte atĩ ũthiĩ ũbange raini ũguo atĩa ndũngĩka ũguo ũgũthiaga gũbanga bengi ũrĩa ũramenya wĩna account angĩ nĩwe nginya matirĩ account kwa Ngai matirĩ na ndinaiganio tware no ndaiga atĩrĩ na to nginya ona andũ arĩa othe matarutaga taithi nĩ magathiĩ matu-inĩ nĩguo no nĩ kũrĩ rĩrĩ Pastor Sam hau nĩ kũrĩ andũ matarutaga taithi no andũ acio na niĩ nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra wa Ngai to nginya ũkorwo nĩ taithi ũraruta to nginya akorwo nĩ kanitha ũraka ona no ũcemanie na mũndũ mũhingĩre nyũmba ũmũrĩhĩre nĩguo ũcio rĩ nĩ thĩ ti kũiga waiga nĩ kũiga na andũ acio wonaga ona matagũthi kanitha na atĩ kana matakũruta taithi maũndũ marĩa mekaga nĩ maũndũ manene mũno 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 ũgakora mũndũ ena ciana arathomithia thukuru ũgakora mũndũ ena mũcinjue na mũtumia arakĩire mũciĩ no rĩu nĩ kũrĩ andũ magĩikaraga ũguo meikarĩte ũguo akiuga ai ona ng'ani akĩnyuaga njohi na ndathiaga kanitha nena indo no mũndũ ũcio mawĩra marĩa araruta marĩa maratũma Ngai amũrĩhe nĩ maingĩ Saimo na ndacokera haha nĩguo tũtithiaga kanitha nĩgetha tũtonge nĩguo tũtithia na ndũkanathiĩ kanitha na ũratwĩrorera ũthiaga kanitha nĩgetha wethe mbeca aca ũgatonga ũre tũthiaga kwambararia Ngai tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwambarario wa kerĩ ũndũ wothe wĩkaga rĩ ithe kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku bata nĩ wakorwo nĩ wathĩkĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte Ngai ndaroraga atĩ wĩ mũhonoku ũyũ ti mũhonoku na nĩkĩo gĩtũmaga andũ aya atumia aya rĩ ũyũ mũtumia wathiĩte gwa Simoni rĩ arĩ mũmaraya no ekire ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo nginya ũmũthĩ nĩ tũmũthomaga ibuku-inĩ na ndarĩ mũhonoku tondũ ekire ũrĩa kwagĩrĩire oire indo ciake akĩneana ministry-inĩ ya Jesũ na nĩkĩo acitwarire magũrũ-inĩ na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũratũrorera haha harĩa ũiguagĩra kiugo rĩ thiĩ ũitĩrĩrie maguta hau nĩguo harĩa ũrathimagĩrwo rĩ itĩrĩria maguta maku hau wow nĩ wani challenge mũno hau nĩ wani challenge mũno ona rĩ tondũ harĩa ũiguaga kiugo rĩ ona itagĩrĩria maguta niĩ nĩ njitagĩrĩria ndingĩaga gũitĩrĩria niĩ ndithakaga na wĩra wa Ngai coming to that point Pastor Sam ngakenio mũno nĩ andũ arĩa makoretwo manyitanĩire na ithuĩ na makanyitanĩra nawe na magetĩkĩra
kurugama no horo bigi kigongona kiria gia CCI haha ni ndadora kana ni umoja thiri na ni ngucerete ku na no nyende tu producer ni Junior guthaka video kau andu mone kigongona kiu ria githakarite na he ciugo waririe cia bata muno hau ndikwenda tutite tugicokera haha tondu ni waririe ciugo na wa marathimithia na wa mahoera na ni njui ni makwirorera mone wira ria marutite na wira ucio ti watu ona hanini no na maundu maria tutigariririe na ni ndaugire wira uyu ti wa kurazimishwo wira uyu ti gwitworetwo ati kana gutishwo kerwo uka urute taruri turabatara ite gura ite witigithukanie na magongona makwanyu ndukugura ite witigithukanie na magongona makwanyu waga kuhuthira njira ria yagirire ukugura ite no tigwo kigio ni magongona macio makwanyu no nginya urumirire mitaratara na ni ungenagia muno tondu nduhuthagira kakara icio ati uria mundu eragwo panda mbegu wagura maya angikoro kwina roho wa njohi urakuma thutha wagura ite ici ithano butivia wanjirire tirio speaker igiri ati tondu kwao ni kuonetwo roho wa gikuo ngimwira mugukua ona ngigura speaker ngiri imwe ngimuria urenda kuhinga gikuo giaku na mbeca cigana 200,000 ngai ndangihota kuona 200,000 ucio ni wana na ni urimu njugaga andu aria marutaga wira wa ministry ya kanitha kana ya ngai kana mawira ta macio ndirauga maguteithia andu athini ni mundu uramenya uria areka ti mundu ukite kuhunjirio haha kenderio guoya ati ndirenda gwika u nigetha njikwo uguo apana ni mundu uramenya uria areka andu aria magurite mugeko ucio kuria andu aria mathondekete kigongona kiu kuria ni andu maramenya uria mareka mundu ucio tiguo uria uramwendeirie haha uramwira ati wagura gypsum riu we by next year ukorwo githie na V8 ni uguthondeka gypsum no thie na mbere guthi maguru no tondu ni uramenya uria ureka na ngwiciria ngai uguo niguo aroraga no na kiria gitumite wone andu makiaga kurathimwo ri ni kwenderio guoya ukerwo ukarutira ngai kindu ati niguo gwikire undu ngai ndagikurathima ni undu woguo Simon take gutarie ngwire mundu wothe uheanaga ri niguo kindu kia mbere ambaga kuheana ngoro yake no mundu taheanite ngoro yake bas ona indo ciake ndangiheana ndaheanite indo ciake umenye indo icia heana agieterera kaundu fulani ni ta kuigirira beti uria tuigagirira reke njigirire 100 riri rimwe njikite twara uguo nyone uria guguthie na andu aya mararutire wira ucio merutire ucio ni njui ngai ni akumarathima tondu ni maraitiriria maguta mao haria hagiriire ngai ni akumarathima muno inyue murugamite na kigongona kiu gia Pastor Sam inyue murutite wira ucio mwirutire mutakwenderio guoya ni mundu inyue murathimagwo ni kiugo kiria muthuri uyu kana muhunjo uyu aria guku gwa Simon K gikamurathima inyue mukoretwo mukimurumirira ona inyue ngai aromurathima oguo kiugo kiu twero kina muoyo kirotweka muoyo miturire yanyu na maundu-ini manyu na njiaro-ini cianyu tondu Pastor Sam onjirire weka wega we no wicirie wega ucio no we weka ni undu waku no njiaro ciaku na ruciaro rwaku wega ucio ni ukumauma thutha uturago maumaga thutha na weka uru ucio uturago kumaga thutha niguo ona ukire kiratugia ni mauru niguo mangi mekitwo very true na ndimufundithie kaundu kangi kamwe tu na ningukaritie haria hindi ria wathi wona ngai ni akurathima na ciringi 1,000 rutaga ona korwo no ciringi 50 ugathi ugeka kawega nacio handu ha guthiaga ukaria mbeca icio ciothe ukaria nyama ukuri ucoke uthikioro ukaririkania ngai ni warire nyama ugithikioro wona 10,000 nduthi ona ugure gatika 1,000 ka kanitha ona korwo tiga kanitha nduthi uteithie mutumia na ku mutumia utai na gia kuria umugurire kamutu ukaugaga atiriri ni ndagurire mutumia fulani kamutu undu ucio ni muiganu icio ingi wenda guthie nacio na hikina ndono kanywe njoira kuuri tondu twaragiria ndu othe tutiaragiria honokia thi wakorwo ri na handu ha gutwara Pastor Sam akiri haha na ni ndungata ya ngai ndumwire thi ugure giti kana agure arehe ni ndagura giti giki ni ndakurehera giti giki reke giikarage hau ni weka gukira ati wonaga we wonaga 20 kuna form mothe turathi na Ivasha ugicoka handu ri ona kiona ni gukombora komba Simon ndekina haha ri niguo he mutumia uria twetaga mucinemu niguo na hinde mundungata ya ngai ikihitukagira kuuri mutumia ucio akidisan niguo akiona haha ni kuri mundu wa ngai uhitukagira haha kakangiuka guku niguo kiugo kia ngai kiugaga atiri akimwakira kanyumba bas handu iguru ruthi ni ndona agicoka akimuigirira giti akimuigirira gitanda niguo agicoka akimuigira na ari na indo mutumia ucio hari gitonga fio no mekuuri
nä tondå wa å guo rä agä ta Gehazi akä må ria atä rä rä må ndå å yå nä kä kwenda nä ndä mwarä rä rie thirikari-inä tondå kiugo kä a Ngai kä na hinya nginya wa gå komandi thirikari ya Kenya nima Gehazi akä mwä ra atä niä må tumia å yå kuma ndokire haha ndiä ndona mwana niguo na tondå wa å guo niguo må tumia niguo akä amå kä ra mwana no korwo ikarire na gä tanda gä ake na tawa niguo age gwä ka wega angä ikaria atarä mwana ndienda kuga gå tuä ka no menye gä tanda kä u na tawa rä ndangä ahå thä rire ndangä ahå thä rire tondå nä gå ciga cigä te handå gä tå mi kä rä a kä ratå ma njugä guo nä rä rä Pastor Sam tondå nä wega tå gabundithagia andå aya maå ndå mothe nä å koraga he må ndå Ngai arathimä te haha no ma må ndå å cio na angä tua kå rora kaå ndå aneka kega tu na niä ndiendaga kå insist haha atä kanitha-inä matekauge atä kå brainwash andå å rä a tugaga kå brainwash we nginya ndå rä wagå rä ra må ndå nginya gakuo nginya iratå iria ciä gwaku iria å tekiraga å ngä thiä rorera-inä å guo urakora mũraini umĩte ha nginya to kũu kana gacenjanie kwa marĩ hau irio tekĩraga nĩ nyingĩ mũno ĩkaga kawega kanini akorwo wĩna ciringi 10 hau gayanaga ciringi na handũ ĩgũthiĩ kũruta wĩra wa Ngai na ũndũ ũcio ti wa tũhũ wega ũcio nĩ ũgakuma thutha wahota kũ-invest kanitha-inĩ arĩa makũhota kũ-invest kanitha-inĩ invest there Ngai wa muoya mũrathime mũno na mwĩke wega Pastor Sam nĩ ngũ play video ĩrĩa tũkũrekondire kũrĩa tondũ nĩ ngũkita kũrĩa mathabahu-inĩ na nĩ wega ũheane namba yaku ya thimũ haha nĩgetha hihi mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe mũndũ ũngĩenda kũhoya nawe mũndũ ũngĩenda gũkũrehera itĩ mũndũ ũngĩenda tondũ niĩ nĩndĩrenda mũno tũgũre itĩ kũndũ kũrĩa tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩragĩrire na kĩrathakara mũno mũno ũguo nĩ kĩrabatara itĩ njega na ndĩraugire itĩ icio citirĩ goro by the way ngwĩciria nĩ kĩndũ ciumaga atĩ itĩ icio 3,500 gĩtĩ kĩmwe na icio ngwĩciria nĩ itĩ cia kũnyitanĩrwo nĩ andũ igana na kana mũndũ ũmwe rutĩre uge nĩ ndamũgũrĩra itĩ na ndũratũgũrĩra ciũke gũkũ studio kana tũtware gwitũ icio nĩ cia kanitha ona yoka kũrĩa ũkonaga gĩa gũikarĩra na okorwo hau nĩ ndonire tũrabatara no nĩ tũkuonania mbica icio ciothe na andũ mone wĩra harĩa ũkinyĩte na tũindo tũrĩa tuothe tũrabatarania na Ngai nĩ agwĩka wega ũguo no mahe namba yaku ya thimũ no ũkĩmatarĩrie direction cia gũka kũrĩa kanitha ndeciria atĩrĩrĩ no ũgũre itĩ mũthuri waku akoragwo ena gĩtĩ kĩngĩ agũrĩte kwa Njohi akĩgũra-rĩ ũkamũkora kũndũ kũngĩ agũrĩire side chick kana he kĩngĩ agũrĩte ũguo nĩguo mũtumia ũcio agĩire na ũriũkio nĩguo rekei twambe tũhoe okay nĩ twagũtĩĩa mũno Jesu nĩ twambĩrĩria ũnene waku thengiũ Ngai nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ndarĩria andũ aku handũ haha mwathani aingĩ morĩtwo nĩ hinya angĩ mũthamaki matirĩ na mwĩhoko na tondũ kiugo gĩkĩ mũthamaki gĩkuĩte muoyo nĩ ndaria muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 7:1 11 ũrĩa mũthamaki wacemanirie na mũndũ wathiĩte gũthika mwana wake wa mũmwe na mũtumia ũyũ arĩ wa ndigwa mũthamaki ũkĩrũgamia gĩkuũ ũguo nĩguo ndarũgamia gĩkuũ kĩa ihiko ndarũgamia gĩkuũ thĩinĩ wa family ciao family iria kĩnya gĩkuũ kĩa Njohi nĩ ndarũgamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kuma ndĩkeno Ngai ndatangatha muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ndatangatha mũthamaki aya matikũrĩra rĩngĩ arĩa mararĩra nĩ tondũ wa mathirĩ mũthamaki nĩ ndamagiria maithori mao arĩa mararĩra nĩ tondũ wa ihiko cio gũthũka mũthamaki ndamagiria maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mararĩra nĩ tondũ wa ciana ciao mũthamaki nĩ ciũrĩire njohi-inĩ ikĩũrĩra bangi-inĩ ikĩũrĩra ndaũ-inĩ cia kũrebia mũthamaki magiria maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩa andũ rĩngĩ maratwĩrorera mũthamaki na mararĩra nĩ ruo rwa mwĩrĩ ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai mĩrimũ ĩno yothe yũme mĩrimũ yothe ya cancer mĩrimũ yothe ya cukari mĩrimũ yothe ya pressure mĩrimũ yothe ya HIV nĩ twaria koma kwanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ ndaria muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ndaria gũtũra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mekwĩrĩtwo mũthamaki nĩ megũkua nĩ ndaingata gĩkuũ kĩu na ndatangatha muoyo arĩa megũkuĩtwo nĩ mathandũkũ ma kĩeha arĩa megũkuĩtwo nĩ mathandũkũ mũthamaki ma thĩna ndatangatha mathandũkũ maya marũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndeherio thata thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkĩaria mũthamaki nĩ twagĩkiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608
na umuthi Pastor Sam ni ndacera kigongona-inĩ gĩkĩ unjiraga njuke haha tũrekondere video na umuthi ona ndingĩconoka na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno makĩria na njugire no nginya tũke niguo tũrũgame haha he mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ ndingĩriganĩrwo Osoka riu we nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũina rwĩmbo rũu niguo ma nĩ njugire no nginya tũke haha ũcokerie Ngai ngatho na ũcokerie andũ aya ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte niguo na nĩkĩo ndauga njuke tũrekondere ũndũ ũyũ haha onakorwo tũtigwĩkaga video kanene nĩgetha andũ aya mone matigĩciragie maũndũ marĩa tũmeraga kũrĩa online atĩ nĩ tũrekĩrire carpet nĩ tũrekĩrire gypsum ndĩrona ũrĩa hathakarĩte rĩu nĩ hathaka mũno ĩni tũmatawa nĩ ndĩrona rĩu nĩ twega mone nĩ ũhoro wa ma niguo nĩ ndakena mũno gũtũcerera haha na toro ũguo nĩguo kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ na ndĩraigire haha angĩkorwo mawĩko marĩa twĩkaga mekagwo nĩ andũ moru nĩ mamaumaga thutha ona ithuĩ mawĩko marĩa twĩkaga mega nĩ matumaga thutha he hĩndĩ mũndũ ũmwe waririkanirwo ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 7 kwambĩrĩria hau 2 he hĩndĩ mũnene ũmwe wa njeci mũruti wake wa wĩra arwarire na kiugo kĩa Ngai gĩtaragĩria wega mũno andũ acio marũgamirie kĩndũ kĩmwe nĩgetha mũndũ ũcio ahonio atĩ mũndũ ũyũ nĩ atwakĩire thunagogi Kristo aigua ciugo cia mũthemba ũcio agĩbanga thabarĩ agũthiĩ kũrĩa no mũnene wa njeci akiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ niĩ ndĩ na njeci njathaga na ingĩcira kiugo-rĩ nĩ ciĩkaga rĩu niĩ aria kiugo na nĩ gwĩtĩkia na mũndũ ũcio agĩkĩhona ndakuire na kiugo kĩa Ngai kwanja kiugĩte arĩ mũrwaru mũrimũ wagĩrĩire nĩ kũmũraga kana ndwari yarĩ hakuhĩ kũmũraga na angĩkorwo nginya mũndũ ũcio nĩ ahoneirio mũruti wake wa wĩra nĩ tondũ wa gwaka thunagogi ciana citũ family citũ kuonania kwĩ maũndũ tũngĩka maũndũ macio matũrute ũgwati-inĩ rĩngĩ Saitani gũkoretwo abangĩte very true wow ũguo ũrenda kuga mũndũ wothe ũrerutĩire aranyitire itemi na niĩ njugaga ti we twendagĩria andũ gũkũ nĩguo no nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrĩa rĩrĩ kĩrathimo kĩ ũndũ ũrĩa we wĩrutĩire ta rĩu no njamanie na mũndũ wĩna haha no thiĩ na gũkũ nja njamanie na mũndũ anjĩre Simon ndeithia na igana na ti kũni manipulate kĩguo tu nĩ ndĩrabatara kũmũhe Simon broti ĩno ĩtunyĩtwo andũ 9 nĩ wanjĩrire magoka magatunywo andũ 9 niĩ ndarĩ wa 10 nĩguo na warĩ wa gũtunywo na ndarĩ wa gũtunywo ona nĩ ndwĩte mbara cia gũtunywo haha na ndĩraria na andũ rĩngĩ matunyĩtwo indo ciao nĩguo na ndoka gũtangatha rĩu kuma ndagĩka ĩno indo icio cokerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtunyanĩtwo na Mwathani agakĩhotanĩra mbara ndangĩkorwo Ngai nĩ ahotanĩire kĩgongona gĩkĩ mbara ona we mbara ciaku iria ciothe ũragera niĩ nĩ ngũtangatha atĩ Mwathani nĩ egũcihotana tondũ toro ũguo ona ithuĩ Simon nĩ tũkoragwo na mbara ingĩ nyingĩ mũno no nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ ma mũthemba ta ũyũ Mwathani akarũa mbara citũ amen na nĩ ndĩrona kĩgongona nĩ kĩrathakarire mũno rĩu gĩkĩ nĩguo na andũ aya nĩ a bata mũno Ngai amũrathime mũno eroreri a Simon K na andũ arĩa mwĩroragĩra Pastor Sam na arĩa mũmũbuataga wĩna arũmĩrĩri ingĩ mũno gũkũ nĩguo nĩ mũrakĩona rĩu kĩgongona ta imagine rĩu nĩ tũraikarire ũguo tuge atĩrĩrĩ reke tũgĩikare ũguo tweterere nginya Pastor Sam wĩra ũyũ ũgĩkarĩkia December ona rĩngĩ wage kũrĩka no rĩu tũrerire andũ aya na maroka na iyo na mĩtũkĩ na nĩ mendete gwĩka wega tiga nĩ andũ mamadisappointaga rĩ ũgakora hihi andũ arĩa marekwo wega nao rĩ mararĩha wega na ũru andũ aya nĩ mendete gwĩka wega rĩu kĩgongona nĩ ndona tũmatawa nĩ hathaka mũno haha rangi ũrahakwo kanitha wega Ngai amũrathime mũno andũ aitũ rĩu na kĩndũ kĩrĩa ndona tũtigĩtie no tũmaũndũ tũnini mũno nĩguo nĩ tarĩu nona kanyamũ gaka gatakĩrĩ kega Pastor Sam ũguo pulpit gaka gatiagĩrĩirwo gũkorwo gĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twatangatha nĩ gekwehera nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkũmũrĩka producer gapulpit gaka rĩ Ngai angĩteithia na ndĩrenda wĩigĩrĩre mũrigo ũyũ rĩu nĩguo Ngai angĩteithia tuone mũndũ ũkũrũgama na wĩra ũyũ rĩ na ti mũndũ wa kũringĩrĩrio kana wa gũtinda akĩrwo atĩ gũra pulpit nĩguo wone thayũ nĩguo atĩ ũgũre ngari anga nĩguo wĩke atĩa niĩ njugaga atĩrĩrĩ apart from kũringĩrĩrio kũu rĩ we he ũrĩa ũĩ mwaragia na Ngai waku na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ kĩna ndĩrenda kũgũra rĩ ndĩrenda kwĩra Ngai wakwa nona
hena iriko ndirenda tugie nake he kaundu ndirenda twaranirie na Ngai he handu ndirenda Ngai anginyukithie nyendaga kwaria na andu tacio niguo ti andu aria kwirwo gura wagura riu ni ugwikora pana nyendaga mundu uramenya meaning ya kugura na kuinvest kwa Ngai mundu ungigwa ni akuhutio ka pulpit gaka ndona gegathaka na kigongona giki twina red carpet njiru haha na gypsum ugacoke ukiorugame haha na thuti pastor Sam thutha wa kanyamo gaka ni ndonete uguo ni na tuti tutu twa plastic tutu Ngai arotuheite ingi njega kigongona giki uguo kironeka riu gigithaka uguo gwi guthaka ri mundu aingira guku nakuo kari ki gutirekiragwo carpet guothe gutirekagirwo carpet guothe turetekia Ngai ndirabangite gwikira terazo no ni ndwa guchafua ndiretekia tugwikira tairo tairo uguo no kurabatara tairo ni turabatara tairo na nona we ona nduri uragwetera uguo ni ona ndirarigwo atia guikara uguo kana guguthia atia ni ona kinjira uhoro wa carpet ndeciragia ni guothe uguo yario haha okay yario haha nigetha riu haha niho harabataraga muno haha niho face runo no muthi ona ndetekira guikara haha rutanjira ukite haha ugaikara na thuti uria harahanaga harari hasoni ndio ya korigo atiriri tiga bogi kiambia guthoreka kigongona handu ha kugura thuti niguo riu actually kundu kindu ndona kurabatara ni tairo na ite na ga pulpit gaka niguo getagwo no ka pulpit unakoroga pulpit na riu indo cia kuhucia no riu tuguthio na mutaratara wa Ngai uria kwenda tuthie niguo na to ni ni urathimite andu ingi muno mitambo-ini ino ri na ndiri ndaigua kimetia kindu njigua gukimera moke guku deliverance njigua gukimera moke guku maririe onao ni ihinda inene riu moke marathime kigongona giki nake Ngai akimahingurire njira iria kumahingurira no na korwo tiyo kuhingurirwo ciana ciaku no cikahingũrĩrwo umenye ni wega weka ni kindu wahanda kwa Ngai na he muhunjia uranjiraga atiriri hindi ya rugano rwa Caleb hindi no matumitwo magathigane kiki muico ni acokire kugairwo bururi ni undu wa maundu mariekite ni Joshua 14 Joshua 14 agithia kiuga riu ni ukiririkane ni ndarugamite wega na akinengerwo bururi irima akiuga nengera irima cia akenengerwo irima ciakwa umenye hingo atumitwo hindi ya Musa no imagine okari ena miaka 85 hingo nengerirwo irima ndatuga ungiona handu Biblia iraria kirima thiini wa Biblia kirogamagirira promotion koguo Ngai akimunengera promotion ciake niguo gutiri undu Simon twikaga kwa Ngai na nikwenda gwitariria mundu haha Simon tutithiaga kanitha nigetha turathimwo niguo ona niguo muhunjia ungi ndororirie mundu ungi atiriri we uthia kanitha niki akinjira thia kanitha niguo ndathimwo ngimuria uguo arathimwo ndugathie kanitha ringi agikira no niguo thina uria munene muno wina andu tutithiaga kanitha nigetha turathimwo niguo ithio tutungataga Ngai tondu ni agiriirwo ni gutungatwo very true na nikio wonaga atiriri hari njira ya kurutari ni turuka kwaria haha tondu ici ni ciugo cia ma na itingihota gucenjio niguo mundu wothe wikaga uria kwagiriire ri ti tondu ate muhonoku angikorwo ona andu aria marutaga taithira icunji ciao cia 10 ona utari muhonoku wa mukagira kiu niguo weka ti tondu wi muhonoku niguo ni tondu wa undu ucio weka na nikonaga nginya andu aria matoi Ngai ri ni makoraga muno ni mageragia ku invest kwa Ngai gukira andu aria moi kwa Ngai na ukoraga nio magethaga niguo tondu ndungihanda kwa Ngai Simon rege kugetha ndungikaruta wira kwa Ngai Simon rege kugetha undu wothe wikaga kwa Ngai Simon ni uri marihi iga ugakorwo kwite taru Simon tutingiruta wira uyu wothe ona tukauma guku thi ati ciana citu situekete Simon ikorira irabu-ini atia hasa hau na ni twakire Ngai ithi ni twakire Ngai koguo Ngai ona kuria twikite ciko ici ri ciana citu agacithara gukira igongona iria ciakitwo itari cia mwana wake koguo tugatangatha ciana citu itikaingira igongona icio cia njohi igongona icio cia devotion igongona icio cia magongona mau ma ngomi irio kaga kigongona kiri ithio twakite na ni ngwenda kuga atiriri haha he mundu wetagwo Nuhu after Ngai kuruma thiri aciaria Nuhu macira Nuhu ri makiuga atiriri riu ni twaciara kiho kahoreria tondu ritwa Nuhu riminite kahoreria kahoreria marakara ma Ngai riu ni ithuĩ tondu gwitũ kwana kwĩna marakara ona nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa magĩrĩire tukahoreria marakara marĩa marakorwo family-inĩ citũ amen wow uguo ri ni ona njiraga ndoya atiriri
to guko kwa Pastor Sam niguo mundu ndagagiciria ati ndamwira ati guthondeka kanitha kwa pastor wira wa Ngai to mawira ma Ngai ni maingi muno ma kuruta taru ni kuri atumia ndigwa atumia akuru niguo koraga atumia cio ringi nginya matiri gya kuria matiri ha guikara ni maraurirwo wira uria wi hakuhi nawe wa Ngai ruta niguo kanitha uria wi hakuhi nawe wathi kanitha wakora kanitha uyu ni uradi serve kindu fulani nunua we wagura na ngoro njega na witigirite Ngai no kimenyaga uhoro wigi kuruta wira wa Ngai na wira ucio njugaga ti watu hona hanini taru he kanitha fulani ndathire ngikora kanitha ucio ri andu aria mekuona matishugurikaga nginya gutugutanja ngirigwo atiriri riu andu aya ni maramenya ici ni irathimo na ariko ndi guko na ingirokaga rucini kwamba gutheria guku oguo tu matioi tamaka urakora kanitha omererirwo ni nyeki kuja nginya kuhata no anyita riu andu aria mena nja nio maroka makamera atiriri thi murehe mundu wa gutuguta ni nguriha matiramenya niki giku no kono mahinguke maitho tondu ni kuri mundu hihuragia opportunity teo na ariko no nyone kawira ta kawingiruta ka Ngai uguo haria wathi wakora hena ka opportunity ugiruta kawira ka Ngai ruta tondu ndui hari okuhutia Ngai no ko hindi imwe ni ugakorwo wi hatikaine wire Ngai atiriri ririkana kaundu kanini ndagwikire aririkane kau kana mwana waku akorwo muhunjia ndakwira akagetha kire we wanahanda akagetha saimo na njira nguhi hanini nie kanitha kure ndathomaga ngigoka haha ri niguo ndahinguraga siweji okay ndahinguraga siweji thambagia ngari ya muhunjia okay yoka hau na tikwirwo guka tu kwirutire ngoka ngirutira tondu ngora yakwa ina undu wa gwika uguo tondu ndanatungata kuu na kuja kwa ngoma na njira nene muno niguo nikugu ndiendaga kuona kanitha-ini handu hena mathenya handu ingihota kurugama undu wothe ingihota gwika thiini wa kanithari niguo ndiendaga kuona yani ndiendaga kuona undu urathi uru thiini wa kanitha na ndiamenyaga atiriri ndiekaga uguo tene getha ngatuika pastor ningwiraga ni ndathurite muno gutuika muhunjia ndekaga maundu macio tondu ngora yakwa ni ari no ndo wagwe koguo na ni kwira mundu ratwirorera haha Ngai ndahana mundu Ngai aroraga ngoro mundu no roraga na guku iguru niguo ngoro yaku ri hari undu indu cio wikaga ri niguo ihana atia very true ngoro yaku ni endete gwika uguo na hau niho ni Simon ndokire gutuika ni ndatuika muhunjia na riu mwathani ni anginyetie haha amen kuma kuhingura ciro cia kanitha kuma riu karugano kau uguo kurugama kuhuria guthambagia ngari cia hunjia mwathani ndagiririe nduike muhunjia amen nguga Ngai wa muya korathime muno Pastor Sam amen nona kanitha uyu ni ukuneneha muno gukira uguo reciria niguo nona Ngai ni akamuhe handu hangi handa nduku amen tondu riu kuruta wira gwake ri ti hathara nona ciana ciaku ri ndakanareke ciurire na kuja niguo cionage ati kihurugo kio kiri o nyumba-ini ya Ngai tondu Ngai no wocihitaga niguo na toguo ndauga tutikuruta wira uyu tutuike ati no turire oro uguo tutuike ati ciana citu no ciurire oro uguo ni kuri ibuku ria kiririkano ni kuri ibuku ria kiririkano muno ona Mordekai akiririkanirwo aririkanirwo muno ni undu wa mawega maria ekite ona Tabitha ni aririkanirwo ona Kornelio ni aririkanirwo ni tondu wa mawega maria ona uyu wagaruruka ruthingo-ini era Ngai ririkana kaundu kamwe ndana gwikira Hezekia yes so ikaga wega my friend niguo wega ucio wikaga ni ukumaga thutha handu ha gwika uru na ni he undu umwe njugaga na ni nguga haha taru ni njikaga mathabu ngeka atiri ngona atiriri ni ndathi ni ndathukuma 10,000 ngona he 10,000 ri ni kuria kwi goro muno na ringi ni kuriania gutari na kuria kuri ni uthire mukawa-ini ni wikara ni wanyuaga chai mundu wa gacohi ni athia nyuaga cohi ni wathi ni waguranira ni njugaga atiriri ndikwaga kindu kinini ingikia nyumba-ini ya Ngai tondu undu ucio ungi wothe gwika ri ndagura kiratu na ndaria ri undu ucio hatiri undu karirikanwo ni mwiri wakwa ndakenia no kabandute 500 tu kana 1,000 njuge he 10,000 ndirathukumire ri ni ndirarutire 500 marathie nyumba-ini ya Ngai uguo kaundu kau no kanwo mbere-ini ya Ngai niguo Ngai wa muya murathime na mwike wega Simon ndekina haha kuga atiriri geke kigongona tigie Pastor Sam niguo ona taito yake yandikitwo ritwa ria kanitha kindu giothe twagura guku no ko ni ite kiandikagwo ritwa ria kanitha kurikana na mitaratara itu ya kanitha ati Pastor Sam nginoga ni guku angiuma uguo niguo negwenda kwira andu ni nigetha nginya haha Simon ri na ne gutheria haha ri ngihe mundu ngiuria Pastor Sam na mbeca cia gwaka
nigetha twacokerio kiwanja giki ria twatwikire nigia coka moko-ini ma kanitha ngia na mbeca cia kwambiria gwaka niguo koguo ndathire akaunti-ini yakwa ngikomba roni ngikomba roni nigetha njoke njate kigongona giki roni ruria ndihaga nginya umuthi uguo ndiakombire ngiaka gwakwa ndiakombire ngigurira ciana ciakwa nguo niguo ndakombire ni tondu wa Ngai tondu ni njui ati Ngai nie ona ingikate Ngai ni akandeha naga gukandeha ni akariha ciana ciakwa na gutungatira Ngai uguo tituhu hasa ithi Ngai ndarahonirie cukari niguo tondu ndamuririe ngimuria tiri mwathani korehaga andu aku nake tondu ndari arehaga ndoke na mawega mwathani akihonia ndenda kuga uguo ni tondu wa gwika uguo no ciiko njega mwathani ni arehaga ninge kiugo kia Ngai kiugite Kristo niwe mutwe wa kanitha niguo koguo hindi ndireka uguo ri ni mutwe wa Kristo ndiraheriri ni Kristo ndirateithia andu ria monete ti kundu guku kiwanja giki ni giatunyanwo hindi ria twaka mawiko ta maya Saimo hindi ria twaka gikongona giki rangi niguo mundu wothe wahitukira handu haha akiga andu aya ni makire niguo Ngai wao ni munene ri kumanagia na hau we watu Ngai anenehe ugakora imeria matu-ini ri ni ria kugwira ugakora maundu maku ri ni magera na tondu Ngai atweaga seed Ngai akweaga mbegu wahanda mbegu iyo ri kire ria ciarwo ri ni matunda he matunda mau ri ni mutumuhete maitu manini niguo tondu Ngai ndangigwetia kire ta kuhete niguo Ngai akurathime muno Pastor Sam nona mwiroreri nona uri kwirutira riu mundu uri kwirutira gaka ni njui he mundu mwe kwirutira kugura nigetha atwike ni akagure ika gaka tikanya muga kugurwo ni andu eri niguo riu haha ona ndiraria ati riu mundu uyu wira uri araruta ndungitinda ukimwira ati riu ndaguthaitha uyu urai gaka ni kanya muga kugurwo ni mundu umwe ona he handu ndathiite last Sunday but one ngigura tako niguo na ngwicire ndagurite kindu ndagurika kindu 40 na ti kuigana ndirakigana ni gukuhera estimate uguo nawe ungigwa Ngai ni akuhutitie ri haya okorwo ni ta gukorwo ni horo wigi tiles ri kiri ungihota gu contribute ri Ngai akurathime haria nja ni harabatara rangi na ite tutiguikara ite cia plastic kigongona giki na machine iria turabatara cia kuhunjia ni gutumagaria horo uyu Pastor Sam o wiha kigongona-ini ri hoera mwiroreri na mundu wothe woete ikinya niguo na akoya itemi ria kunyitanira nawe wira-ini uyu niguo gae kirathimo kiu niguo mwathani ni twagutia muno ni twambararia unene waku thengio Ngai ni tondu oguo watugomithania haha kiugo giaku Ngai kiugite nduru wagomithania andu aku oguo tuhu mwathani ni kuri andu mohuthirite mbeca ciao na ti kuri Ngai matari na mathina ti kuri Ngai magite kundu gwa gutwara no indi makona ni wega muthamaki cigocithie ritwa riaku kuri guothe muthamaki mari ni ndamarathima ni ndarathima mawira ma moko mao aria muthamaki matatheremaga ndatangira kuma ndagika ino mathereme thiini wa ritwa ria Jesu kiugo giaku kiugite Ngai kiria giothe turigo na thigino itu ni gitu gia gututeithia ndatangatha mbeca citu Ngai itikuhuthika na mirimo ndatangatha mbeca citu Ngai itikuhuthika na macira thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe utamburukitie guoko na nigetha muthamaki akugocithie na ria utamburukia guoko nigetha Ngai umugocithie nigetha ugocithie ciana ciake nigetha ugocithie kihiko giake amen thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki ni njui ti tuhu gugutungatira ni njui ti tuhu mwathani ni tondu we Ngai urihaga aria matari thayo riu ndatangatha mamukire thayo waku aria matauma na gikeno ndatangatha muthamaki mamukire gikeno giaku aria muthamaki matauma na wira ndatangatha mawira mamamukire thiini wa ritwa ria Jesu aria Ngai mahingagiririo na makaimwo thutha ni undu na irumi cia ndira ni ndamatigithukania thiini wa ritwa ria Jesu kuri andu Ngai mahingirite gypsum ino ni kuri andu Ngai maheanite migeka ni kuri andu Ngai maheanite macini ni kuri andu Ngai maheanite ona mbeca ciao muthamaki marathime ndukanareke Ngai makaga ndukanareke Ngai makanyihanyihirwo thiini wa ritwa ria Jesu kiugo giaku kiugite we ni woheaga murimi mbegu na tondu muthamaki ni utuhete mbegu cia wira muthamaki na makarehe matunda thiini wa kigongona-ini giki Ngai mangikabatara mbegu muthamaki ukamahe mangikabatara mbeca cia wira muthamaki ukamahe thiini
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndamarathima Ngai ndarathima family ciao nĩ ndarathima ciana cio arĩa morĩire njohi-inĩ mũthamaki twatangatha njohi marege arĩa mũthamaki mahũgũrĩte ndatangatha meciria mega mũthamaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao arĩa mũthamaki megũtabataraga athuri na hingo ciao irũgame ndatangatha mũthamaki umahe connection thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu marathime Ngai etĩkĩra mũthamaki kũmagitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakoma mĩrimũ na mĩguĩ yothe ya mbara mĩguĩ yothe ya thũ nĩ twamiunanga na rĩu ndarathima mũndũ wothe ũheanĩte na arĩa mataheanĩte mũthamaki marathime no maheo menyo atĩ ti tũhũ mũthamaki kũheana gwaku ti tũhũ tondũ nĩwe ũtũhete nĩ ngatho tũgũcokagĩria nĩgetha rĩtwa rĩaku mũthamaki rĩgatĩĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Ngai wa mweri wa marathime nĩ makiona ona niĩ ndakinyithia magũrũ makwa kĩgongona-inĩ kĩu. Nĩ ũranyona wega? Nĩ ũrona wega gũkũ ũrĩa kũhana? Asante sana. God bless you so much. Tunawapenda.